Kuma ndima nginya ndima-inĩ, kahũri nginya karũri, na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inooro TV, nĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wamunyoro, gũkũ nĩ Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa twĩna ũmemerekia wa mwanya tũgĩikara tũgĩtũngania meciria kũmenya ma matanya na mĩcoro ya mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027, ti ũngĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, ũrĩa tũgũkorwo nake kumanagia na rĩu nginya rĩrĩa tũrĩtiriha ndereti. Karibu sana, mheshimiwa. Wanyambura, korona. Kwega mũno. Karibu wa Munyoro. Asante sana. Thank you mũno. Kendehe rũkũ rũrũ. Nĩguo rũkũ rwaku. Nĩgetha tũgĩotange mwaki. Ehe. Ĩĩ, karibu sana. Karibu sana. Ĩĩ. Tũtiĩrĩgaine. Ah, nĩ mahinda ndigĩtũraga ndĩratwarana gũkũ. Gwacomba. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ. Nginya hakuhĩ ngwĩre nginya rũraya nĩ ũthiĩte na ũgacoka. Ndĩratwarana gũkũ gwacomba. Na ngaĩkĩra nĩ kũrehe kĩrĩrĩmbĩ gũkũ twaragie Gĩkũyũ na ndĩraririe gĩthũngũ hakuhĩ ndiganĩrwo nĩ Gĩkũyũ. Ũguo ngacokia ngatho nĩgetha ngĩcoke na mũciĩ. Na ngĩririkane Gĩkũyũ gitũ na ũndũire witũ gũkũ wa Munyoro. Karibu sana. Asante sana. Ĩĩ. In fact, twambĩrĩrie hau hau ha gũcoka kuma rũraya, tondũ wa mbere nĩkĩ gĩatũmire ũtinie thabarĩ yaku, tondũ tũregereire gũthiĩ mĩeri 2 kana no kĩrie, nĩkĩ gĩatũmire ũtinie thabarĩ yaku? Ĩĩ, Nyambura, wa mbere tuta itanacokia kĩũria kĩu, njoe mweke ũyũ ngeithie andũ a nyũmba itũ harĩa yarũma kuma Loitoktok nginya Mpeketoni, andũ arĩa me kũrĩa Naroko, andũ arĩa me kũrĩa Londiani, andũ arĩa me Burnt Forest, andũ arĩa marĩ kũrĩa Kitale, andũ aitũ a Kiambu, a Murang'a, Kirinyaga, Nyĩrĩ, Murang'a, andũ aitũ a kũndũ gũgwĩtwo Embu, Meru, Tharaka Nithi, na nyũmba itũ harĩa yothe yarũma na mũndũ waragia ũguo tũraria, ndĩmere nĩ thengiũ nĩ gũthikĩrĩria na ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũndehera kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ tũkenaga mũno nĩ Inooro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ ũndũ ũrĩa mũthomithagia andũ na kũmakenia na kũmohĩgia, na njuge nĩ ndakena mũno. Wanyambura, ndĩrarĩ rũraya kũrĩa Amerika, na ndĩrathiĩte gũcaria andũ aitũ, tondũ rĩrĩa nyũmba yagĩa na mathĩna, mũthuri mwene mũciĩ acaragia andũ ao. Rĩrĩa ndonire ũrĩa tũratwarithio ta nyũmba itũ, nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi na andũ aitũ a kũrĩa Mĩrũ na Embu na kũrĩa kũngĩ, nĩ ndaugire nyumagare, andũ aitũ arĩa me rũraya kũrĩa Amerika, na nĩ aingĩ mũno makĩnjĩta twaranĩrie, manjĩre ũrĩa mareciria na niĩ ndĩmere ũrĩa kũhiana na tuone tũgũtwarana. Na ngĩgĩthiĩ state nyingĩ mũno, ngĩanjia kũrĩa Seattle, kwarĩ na igongona inene mũno rĩa ngemi, twarĩ kũu na wa Kĩrũmba na Samido na Musa Imo wa Njeri, tũgĩkorwo na gĩkeno kĩnene mũno na andũ a nyũmba itũ tũkĩina nyĩmbo citũ cia tene. Ngiuma hau ngĩthiĩ Boston, ngiuma hau ngĩthiĩ Washington, ngiuma hau ngĩthiĩ Kansas, ngiuma hau ngĩthiĩ San Francisco, ngiuma hau ngĩthiĩ Los Angeles, ngiuma hau ngĩthiĩ Texas. No gũkĩgĩa maũndũ merĩ matũmire njoke. Wa mbere, gũkĩanĩrĩrwo ithurano cia by election, na ngĩciria nĩ wega njoke nĩgetha bangabange kĩama gitũ kĩa DCP tuone kũrĩa tũkũnyitanĩra. No mũno mũno kĩrĩa gĩatũmire njoke wa Nyambura, nĩ ndatigĩte ndabanga na imwana ciakwa na airĩtu akwa a rũrĩrĩ arĩa tũrutaga wĩra nao kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo, mathiĩ na mbere na wĩra itarĩ kuo. Nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra mũnene mũno wa kũrera andũ aya anini, kũmakũria na kũmaharĩria nĩgetha mũthenya ũmwe makoya ũtongoria wa nyũmba ĩno itũ manyitanĩre na Akenya arĩa angĩ. Na nĩ ndatigire anake acio na airĩtu makĩruta wĩra mũingĩ mũno, ngĩtiga Gaceri akĩruta wĩra magoti-inĩ gũtetera ciana citũ iria ciohetwo na macira ma maigĩrĩra ma terrorism, na Kemethũ na Karũngo na Mũrango na Nyũtũ, na ona arĩa angĩ na Ngogoyo, ngĩmera mathiĩ na mbere na mĩcemanio. No ciana icio citũ na nĩ cirutĩte wĩra mwega mũno na ngakena, nĩ ciahũrirwo mbara nene mũno kũrĩa Mũrang'a kũndũ gwĩtagwo Ngũndũ. Mambĩte makahũrwo mbara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Thubukia, magĩcoka ningĩ makĩhũrwo mbara nene mũno Gilgil. No mbara ya Mũrang'a, tondũ maumĩte handũ kanitha kũrĩa Kĩgumo, mendaga moke Gacharage, macoke moke Mũrũka. Nĩ mabangĩirwo mbara nene mũno nĩ Ruto, ahũthĩrĩte ambunge Mũrang'a, atumia erĩ me kũu, ambunge erĩ. Ciana icio nĩ ciahũrirwo mbara ĩtahiana mbara ya rithathi, na nĩ marĩ hakuhĩ kũragwo. Mũndũ ũgwĩtwo Methu ahũrirwo rithathi 4. Niĩ ona no kũmaka ndamakire ndĩroya, tondũ rĩu Methu angĩũragirwo angĩatigire ciana ciake nĩ 3, ciana cia ndigwa. Mũndũ ũgwĩtwo Mũnyaka Mũikamba tũciraga nake ahũrirwo rithathi 7. Jamuriki ũrĩa ũrũgamaga ngavana wa kũrĩa Kĩgumo rithathi 3. Mahũrirwo mbara ĩtahiana mbara nginya ngĩhahũka ngĩona kwarĩ na mũbango wa kũraga ciana icio nĩgetha rũrĩrĩ rũtugwo tũtarĩ na mũndũ, tondũ ngwĩciria Ruto na andũ ake nĩ monire nĩ nderete atongoria mangĩnyitĩra rũrĩrĩ ritarĩ kuo. Rĩu ngĩhũra thimũ ngĩamba kũmera marũgame, na ngĩona nyambe hũndũke tondũ nĩ ndonire ũgwati, na ngĩona nyũmba ĩno itũ nĩ ĩkorwo hatĩka-inĩ mũno, ciana icio ingĩũragwo. Ngĩamba kũmera onokorwo nĩ ndĩramatigĩire wĩra mambe matigane naguo, nyambe njoke nĩgetha tũrĩane matu, tũranie ciũria tũmenye tũgwĩka atĩa, tondũ wa Nyambura niĩ ndirĩ na andũ angĩ tiga atongoria acio. Atongoria acio rĩu mangĩũragwo nyũmba ĩno itũ nĩ yatigwo ĩna thĩna mũnene mũno. Koguo nĩkĩo ndacokire nĩ ũndũ wa by election, ningĩ nĩgetha njũke heane ũtongoria nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Ruto na ciana icio citũ, mbara ĩrĩa ciabangĩirwo na ũrĩa mĩcemanio ya DCP ĩkoretwo ĩkĩhũrwo nĩ Ruto na andũ ake na mĩkora. Rĩu ngĩona nyambe njoke nĩgetha tũke twaranĩrie. Hau ha by election nĩ kwĩhoka ũtehokaga atĩ atongoria arĩa mwĩnao mwena wa mũng'ethanĩro no mahote gũtua matua ma ũrĩa mũkũrũgamia arĩa mekũng'ethanĩra na arĩa mekwamũrwo nĩ thirikari, kana nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie atĩ no nginya ngorwo hau matua ma ithurano nini magĩtuo? Mũng'ethanĩro Nyambura wĩna nyũmba nyingĩ. Niĩ ndĩ na kĩama gĩakwa kĩa DCP gitũ kĩa nyũmba itũ. Kwĩna ciama ingĩ cia Wiper, kũrĩ ciama ingĩ cia New cia DAP, na mũndũ abangaga maũndũ ma nyũmba yake. Niĩ ndiacokire nĩ ũndũ wa mũng'ethanĩro, ndacokire nĩ ũndũ wa DCP, tondũ nĩ ndendaga tũkorwo na andũ tũkũrũgamia haha na harĩa kũrĩa tũgwĩciria nĩ tũkũrũgamia andũ, na atongoria magĩkĩnjĩra njũke tondũ itanaumagara mũthenya ndwatangathĩtwo, na no makĩendire njũke nĩgetha tũteithanie nao na heane ũtongoria nĩgetha tũiguithanie ũrĩa tũgwĩka na twambĩke campaign ũrĩa tũkũiyũkia iturwa iria tũkũrũgamia andũ. No na wacoka ĩ kũrĩa ũrerĩgĩrĩirwo nĩ ũkũrũgamia, ndũnarũgamia mũndũ tu kũndũ ta mbere kĩama kĩa DCP kĩraroretwo igũrũ kĩoneka kana nĩ gĩgũkorwo gĩkĩnyita itemi kĩrĩa yeheririe kũrĩa Malava barabara no ĩyo. Atĩrĩrĩ Nyambura, ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na tũtirĩ andũ akĩgu. Kũrĩa mbere nĩ ndarũgamĩtie candidate na kĩama kĩa DP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Justin Muturi gĩkarũgamia mũndũ, nake Ruto of course ena wheelbarrow yake ya yellow akarũgamia mũndũ, na ndoka twaranĩria na Muturi tũkĩka mathabu tũkĩona mũndũ ũrũgamĩtio nĩ DCP na ũrĩa ũrũgamĩtio nĩ DP no magayane kura mũndũ wa Ruto ahotane. Na nĩ ũguo nĩguo gwathire mwaka wa 1992 rĩrĩa twarũgamirie Matiba na tũkĩrũgamia Mwai wa Kibaki. Kura ciao ciaringanĩrwo wa Nyambura ciarĩ 2.5 mirioni, Moi akĩmahota na 1,900,000. Na rĩu tũkĩona twathiĩ gĩthurano kĩu na tũrĩ andũ maratwarana, Mũturi rĩu nĩ mũrata wakwa, tũkoragwo nake mũng'ethanĩro, na nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ mũthuri tũhete gĩtĩo, na agĩkĩnjiguithia akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no wega mũndũ ũmwe atigĩre ũrĩa ũngĩ, tũrũgamie mũndũ ũmwe handũ ha kũrũgamia andũ erĩ, na akĩhe itũmi njega na iraiguĩka ciĩna kĩhoto atĩ gĩtĩ kĩu minister ũcio wathurirwo nĩ Ruto arĩ wa kĩama kĩa DP, na Mũturi no ende tondũ kĩama kĩu gĩtiarĩkĩtie mĩaka 5 kĩheo kanya kĩrĩkie, na ngĩona nĩ kĩhoto. Namba 2, ngĩtũma andũ matue rangi ũrĩa kũrathiĩ, nyamũ ciĩtagwo opinion poll, na ngĩona ma mũmbunge ũrĩa arũgamĩtio nĩ Mũturi nĩ arasapotwo nĩ Kĩbuti, nĩ Kĩbuti agasapotwo nĩ Mũturi na agasapotwo nĩ andũ aingĩ, etagwo Karis, nĩ MCA wa kũndũ gwĩtagwo Mũminje. Tũkĩona e mbere na e mbere mũno. Koguo rĩ tweka nayo ya kĩama rĩ, tũkĩona kĩama kĩa DCP nĩkĩo kĩ mbere mũno, kĩna hakuhĩ 49%, kĩrũmĩrĩirwo nĩ ciama icio ingĩ ciĩna kũu thutha. Mbere gũkĩra DCP? Ĩ, DCP ĩ mbere mũno nginya gũkĩra DP. Rĩu rĩ tworanagia atĩrĩrĩ, no tuoe Karis tondũ nĩwe popular mũno arũgame na kĩama kĩa DCP. Tworania Mũturi akiuga tondũ DP ĩrĩ mũng'ethanĩro rĩ, na no DP kĩarĩ kĩama kĩa Mwai wa Kibaki, mũthuri wa bata mũno, no twende tũrĩkie. Na niĩ tondũ ndĩ mũndũ wendete ũhotani, nĩ thũire mũno kũhotwo, na niĩ ndihutagia ũndũ wa kũhotwo. Niĩ ngĩtĩkĩra tũrũgamie mũndũ ũgwĩtwo Karis, na nĩ athiĩte wega mũno, na nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mbeere North, mũndũ wothe wĩ Mbeere North ũsapotaga Rigathi wa Gachagua, ũrauga Ruto nĩ one term no nginya ainũke, ũrauga UDA nĩ yathirire, nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo kanya, andũ acio othe a Mbeere North tũtongoretio nĩ Justin Muturi na Rene Kibuti manyitane meke campaign, mekĩre Karis campaign atuĩke wa kũhotana. Na njĩre andũ a Mbeere North atĩrĩrĩ, me harĩa andũ a Kipipiri marĩ mwaka wa 1994, na nĩ tũkwenda andũ a Mbeere North, ithuĩ andũ a gũkũ kĩrĩma, tondũ Ruto nĩ atwĩkĩte ũru mũno na agatũconora na agatũhũthĩra ũru na agatwagĩra gĩtĩo, na andũ maroria makagĩa kahinda ga kũmũherithia rĩ mamũinũkie. Na tondũ kĩthurano gĩ kũraihu mũno rĩ, Ngai nĩ arabangire arahe andũ a Mbeere North kanya agũtũrĩhĩria, akuonia Ruto atĩ ithuĩ rĩ tũtirĩ andũ a gũthakwo nao. Njũrie andũ a Mbeere North, nĩ gũitĩtwo mbeca nyingĩ mũno na makunia, gũkaheanwo mbembe, gũkaheanwo mĩcere, gũkaheanwo mboco, andũ maraheo 2,000 2,000. He minister ũrĩ hau areka campaign na ndege, helicopter, mũciĩ kwa mũciĩ, akagũithia helicopter, akagũithia mbembe, ageka campaign, agathiĩ hau hangĩ. Njĩre andũ a Mbeere North marĩ harĩa andũ a Kipipiri marĩ. Andũ a Kipipiri wa Nyambura mwaka wa 1994, ndiũkaga warĩ mũciare? Ndarĩ mũciare, no nĩ heagwo karũgano. Warĩ na mĩaka igana? Ndarĩ natharĩ, ndaingĩraga standard 1 95. Reke ngũhe karũgano. Kwarĩ by election yarĩ Kipipiri 1994, na nĩ history ĩrecokera. Moi akĩrũma kĩni, kĩama kĩrĩa kĩarĩ na hinya kĩarĩ kĩa DP, o ũrĩa rĩu kũhiana kũrĩa Mbeere North, andũ a kũu marĩ a DP. Moi akĩrũgamia mũndũ wetagwo Maina, nayo DP ĩkĩrũgamia mũndũ wetagwo Mwangi wa Gĩthiomi. Moi agĩtũma andũ maheanaga mbeca mũciĩ kwa mũciĩ kwa mũciĩ kwa mũciĩ, akiuga tondũ Kipipiri gũtirĩ thitima rĩ, mwathura mũndũ wa KANU nĩ ngũmwĩkĩrĩra thitima mĩciĩ yanyu yothe. Andũ a Kipipiri makĩra Moi, wĩ maheni, tũtingĩgwĩtĩkia, amba ũtwĩkĩrĩre tũtanathurana. Moi agĩtũma mũndũ wetagwo Samuel Gĩchũrũ, arĩ managing director wa Kenya Power, ikĩngĩ igĩtwo mĩciĩ yothe ya Kipipiri na gũkĩenjwo marima. Moi rĩu akiuga mwarĩkia gũthura mũndũ ũyũ rĩ, thitima no gwĩkĩrwo ĩgekata. Gĩekĩrwo. Andũ makĩmwĩra nĩ gĩa kũu, makĩmwĩra gĩtha. Andũ makirĩte kiũguo, makirĩte ũguo, makĩrĩa mbeca, makĩreherwo mĩtu, makĩreherwo mĩcere, o ũrĩa kũrekwo Mbeere North, makĩrĩa mbeca andũ a Kĩbĩbĩri, andũ makĩnũra, nduka ikĩneneha, mbeca kũu ciahiana gĩthere gĩtheri ũrĩa rĩu kũhiana Mbeere. Mũthenya ũrĩa gĩaikirio gĩatarwo, mũndũ ũcio wa Moi arĩ na kura 3,000, akĩhotwo na kura 20,000 ciĩ kĩndũ. Moi akĩrakara, rori igĩtũmwo kĩrogo, ikĩũngania ikĩngĩ cio na igĩthiĩ. Kĩbĩbĩri yaingĩrire history-inĩ ya Kenya, andũ matũraga mahetwo gĩtĩo. Ngwenda kwĩra andũ a Mbeere mwĩke ũrĩa andũ a Kĩbĩbĩri mekire, muoe mbeca, mwĩkĩrwo maũndũ marĩa mothe mũgwĩkĩrwo, mũhenie Ruto, mũmũthekie, mũmuonie wendo, mwetwo mũgoka mũthekete, o ũrĩa andũ a Kĩbĩbĩri mekire. Nĩ kaũndũ karĩ cama mũno. Na Mbeere ndĩmwĩre mwĩke ũguo mũkũmenyeka, mũgĩe ngumo, tondũ kũrĩ andũ mairaga andũ a Mbeere, makoragia Mbeere nĩ andũ arĩkũ acio, nĩgetha andũ a Mbeere mamenyeke na maheo gĩtĩo thĩinĩ wa Kenya. Meke Ruto ũrĩa andũ a Kĩbĩbĩri mekire Moi, mbeca moe, indo iria ciothe makũheo moe. No tondũ Ruto nĩ atuĩkĩte ũru, nĩ athũkĩtie economy, nĩ oragĩte ciana cia Gen Z, nĩ athũkĩtie gĩthomo, nĩ athũkĩtie mathibitarĩ, nĩ acambĩtie rũrĩrĩ rwitũ, nĩ aratwĩta kabira, nĩ atũhenirie, augire nĩ agwaka ndamu Mbeere North, ndarĩaka, augire nĩ agwaka barabara, ndarĩeka. Rĩu andũ a Mbeere no matũmakie mũno. Ruto abutĩte mwana wao ũgwĩtwo Mũturi, mamũcokerie ngatho na gũthura mũndũ wa UDA, no tondũ nĩ mare mbeca ti njũru rĩ, na mbeca ciĩkuo nyingĩ rĩ, makĩrĩ o ũguo. Na ndeka pũrũ no ndĩraigua tondũ nĩ ndĩragĩceka rĩ, ndaigua ũrĩa athuri mararia kũu Mbeere rĩ, rĩu ngwenda meke Kipipiri, na kahinda gakinya nĩ ngũtũma athuri ta 10 a Kipipiri moke kũu mameke ĩtagwo kĩ, ĩtagwo Induction. Induction, mamere atĩrĩrĩ, ũrĩa Moi ekirwo nĩ andũ a Kipipiri rĩ, nĩguo tũrenda andũ a Mbeere North meke. No rĩrĩ, Mhesh, candidate ũcio wanyu Newton Karish wa Kangara Boys Band, nĩ kũratuĩka he ndarizainĩte kĩama-inĩ kĩa Bathi kĩrĩa kĩamũthurire, na no aikio nja nĩ ũndũ wa Ĩyo nĩ technicalities. propaganda ya andũ a Ruto. Tũrarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mũturira, Mũturi Justin Beden Mũturi. Arĩ speaker wa National Assembly for 10 years. National Assembly is a house of procedures. Arĩ attorney general. Muturi nĩ mũndũ very methodical and very meticulous, more so in documentation. Muturi angĩkorwo ũguo kũrerwo Karisi maratathi make matirĩ in order rĩ, angĩcamba ndangĩkaria rĩngĩ gũkũ Embu na Gĩkũyũ-inĩ na Kenya ng'ima. No niĩ nĩ aranjĩrire maũndũ mothe nĩ mega. Ĩyo nĩ njambio ya andũ a Ruto tondũ nĩguo marahoya. Na nĩ ũronire ũrĩa kũrathire. Nderĩte andũ aitũ atĩrĩrĩ, Ruto tondũ eciria nĩ mũũgĩ mũno nĩ thungura rĩ, tondũ yamenya gũtirĩ mũndũ ũrenda kuona UDA kĩama kĩa wheelbarrow rĩ, nĩ athondekete tũwheelbarrow tũingĩ mũno gũkũ kĩrĩma, tũrĩa arĩrũgamagia andũ natuo na tũrĩa arĩhũthagĩra kũgayania kura. Ndeheria mũndũ wa DCP ndakagayania kura citũ tũhote Ruto rĩ, Ruto aragerire kawheelbarrow karĩa ka Moses Kuria, na nĩndaugĩte kau nĩ kawheelbarrow, nĩndaugĩte karĩa ga Kĩũnjũrĩ nĩ kawheelbarrow, nĩndaugĩte karĩa ga Kabogo nĩ kawheelbarrow. He tũwheelbarrow tũingĩ mũno tũrathondekwo, gwĩ twĩrĩ kũrĩa Murang'a, gwĩ kangĩ harĩa Kiambu, he kangĩ haha Kĩrĩnyaga. Tũwheelbarrow nĩ tũingĩ mũno twathondekete, no gaka ga Kuria nĩnderĩte andũ nĩ kawheelbarrow. Mũndũ ũcio ũrarĩ wa DCP rĩ, wĩtagwo Mbũĩ rĩ, ndamweheria nĩgetha tũhote Ruto rĩ, Ruto aratũma Kuria. Kuria ona atiga wĩra ndatigire nĩ mũruti wĩra wa Ruto, na nĩ ndũraga njĩraga andũ ũcio nĩ kunda ngũtũme ya Ruto, nĩ Ruto ũrĩmũhũthagĩra kũgayania nyũmba ĩno itũ, na nĩ ũkuona ũhoro ũcio nĩ wanjĩrĩria mbere, tondũ ndeheria mũndũ wa DCP rĩ nĩgetha tũhote Ruto rĩ, Kuria tondũ nĩ wa Ruto rĩ, nĩwe ũrahũthĩrirwo nĩ Ruto, aroya kama kau gake nĩ kawheelbarrow, aranengera mũndũ ũrĩa ũrarĩ wa DCP. Koguo ngwenda kwĩra andũ a mbere no thiĩ atĩrĩrĩ, mwanake ũcio ũrarĩ witũ ũgwĩtwo Mbũĩ rĩ, rĩu ũcio nĩ mũndũ wa Ruto. Rĩu ũcio mwamũikĩria kura rĩ, nĩ kura citũ mũragayania nĩgetha Ruto eke atĩa? Ahotane. But kĩhoto mwanya na vitina mwanya rĩ, Moses Kuria rĩ, ũcio nĩguo ũkoretwo arĩ ũteti wake, kũgeria ndaũ na ithurano nini. Ta rĩu ona kũrĩa Juja rĩ, ageririe ndaũ na kĩama gĩake na akĩhotana. Ũguo onongorwo nĩ ũrauga nĩ mũndũ wa Nĩ tondũ thirikari rĩrĩ, no, rĩ, ĩyo nĩ ti kwendia ndaũ kĩama yake. gĩake, ti No kwendia rita kĩama rĩrĩ gĩake. rĩ, rita rĩrĩ rĩ, Kuria ndarĩ mwena witũ, arĩ mwena wa Ruto, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. Tondũ okorwo e mwena wa rũrĩrĩ rĩ, rũrĩrĩ rwĩna mbara na Ruto tondũ nĩ arenda kũrũnina, na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ twĩna mbara nake, tondũ abangĩte gũtũnina kabitha anine rũrĩrĩ rũrũ. Koguo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ Kuria angĩkorwo ũrĩa ĩtaga njamba ya rũrĩrĩ ena ũrũrĩrĩ thĩinĩ wake rĩ, angĩronire angĩkorwo Rigathi wa Gachagua nena kĩama kĩna hinya mũno kĩa DCP rĩ, nĩeheria mũndũ wake nĩgetha tũhote Ruto kũrĩa mbere North rĩ, onake angĩrokire okorwo e mwena witũ acoke mwena witũ. No Kuria ndarĩ mwena witũ. Ĩyo ũcio nĩ kunda ngũtũme ya Ruto, na kĩama kĩu gĩake nĩ wheelbarrow ya Ruto, na kĩama kĩu gĩa Kuria andũ aitũ rĩu nĩ mamenya gĩtitũtanga. Na in fact niĩ na ndĩracokeria Ngai ngatho, ndĩracokeria Ngai ngatho ngauga nĩ atwendete, tondũ niĩ ciugo iria ciothe njugaga gũtirĩ itokaga kũhanĩka. Nderire andũ Ruto nĩ araharĩria mawheelbarrow ma kũgayania kĩrĩma, rĩu nĩ kweyonania, na ngĩtangatha kĩu gĩa Kuria na gĩa Kũnjũrĩ na gĩa Kabogo, icio nĩ wheelbarrow ciũĩkaine cia Ruto. Rĩu rĩ, ona ciugo ciakwa itarĩ rauma kanua rĩ, ĩyo wheelbarrow yoka mbere no rĩu rĩ, andũ aitũ rĩu nĩ mamenya tũgĩthiĩ gĩthurano kĩu kĩnene, ngĩmera memenyerere wheelbarrow cia Ruto cia gũka kũgayania kura nĩgetha Ruto aingĩrie andũ ake na njĩra ya kawaru, tondũ nĩoĩ andũ ake matirendwo nĩ andũ, andũ ake nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ, nĩ marathũrwo nĩ andũ. Rĩu Ruto tondũ no nginya agerie gũteithia andũ aya ake, nĩ athondekete wheelbarrow nyingĩ mũno gũkũ kĩrĩma iria arenda kũhũthĩra gũka kũgayania rũrĩrĩ, na tondũ rĩu nĩ kweyonania rĩ, mũthenya ũngĩ ndera nyũmba itũ haha hena ũgwati rĩ, nĩ njĩtĩkagia. Nĩgetha tũke twarĩrie ũhoro wa matanya maku, na hau nĩho ndenda tũikarange mũno rĩ, haha ha kĩama na kĩrĩa ũreta wheelbarrow, nĩ kuga mũndũ o wothe onongorwo nĩ araregana na Ruto, ongorwo ndarĩ mwena waku, nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ? Aca, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrenda akorwo mwena wakwa. Ndĩrenda mũndũ akorwo mwena wa Ngai na mwena wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ, niĩ ndirĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua ndĩ mũndũ mũnini, mũndũ kĩombe, mũndũ wa gũkũ gĩcagi wa Mũnyoro. Niĩ ndirĩ na mwena ndĩ naguo, niĩ ndĩ mwena wa rũrĩrĩ. Niĩ ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ, na nĩ rũrĩrĩ ndĩragitĩra rũtikaninwo nĩ William Ruto, tondũ ndarora nĩ ndĩrona ũgwati. Na nĩ nderĩte andũ ndĩ kũrĩa Mũtonyora, ndĩ deputy president, ngĩmera ndarora nĩ ndĩrona gatuma, gatuma kau nĩ gokire. Nĩ mũrona thĩna ũrĩa twĩ naguo. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturie na kĩama nĩ tũragĩtĩkĩra, tondũ Mũturi rĩ nĩ wa rũrĩrĩ, Martha Karũa rĩ nĩ wa rũrĩrĩ, andũ a rũrĩrĩ nĩ moĩkaine, arĩa matangĩendia rũrĩrĩ Nda ciao, arĩa matathiaga kwa Ruto kũmũinamĩrĩra, arĩa matathiaga kwa Ruto kũmũgoca, nĩ moĩkaine na andũ nĩ mamoĩ. No ngwĩre atĩrĩ, Wanyambura, niĩ ndĩ mũtongoria kĩrĩma-inĩ gĩkĩ, no ngo ngwĩte mũno, ndingĩreka andũ aitũ more itakũmera. Ndona huirubaro no nginya ngamiugĩrĩria, tondũ andũ aitũ rĩngĩ no mage kũmenya. Ta rĩu gũkuria tigithirie wĩra rĩ, andũ mageciria nĩ kũbutwo abutirwo. Nĩ maheni, nĩ wara mũceke. Ũcio nĩ mũndũ wa Ruto wa gũtũgayania na kũnina rũrĩrĩ rũrũ, na acio nĩ andũ arĩa arahũthĩra kũnina rũrĩrĩ rũrũ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndirauga atĩ mũndũ akorwo atarĩ mwena wakwa ndarĩ mwena wa rũrĩrĩ, no andũ nĩ moĩ piũ piũ nũĩ mwena wa rũrĩrĩ, ũrĩa ũraria, ũrĩa ũrathiĩ, ũrĩa ũreka, andũ arĩa ũceraga nao. Ta rĩu gũka kũrehe mũndũ kũgania kura mbere North rĩ, ithe kũu tigetha arutwo acinde. Noguo nĩguo marabangĩte gĩthurano gĩkĩ kĩnene. No njuge ũrĩa gũgathiĩ mbere rĩ, at least niĩ nĩ ndĩrakena mũno atĩ andũ aitũ rĩu nĩ mamenya mũbango wa Ruto nĩ wa kũrehe tũhuirubarũ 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 twa kũgayania kura cia kĩrĩma ihurunjĩke. Tondũ ngwĩre atĩrĩrĩ, Nyambura, no ũnjĩtĩkĩrie, niĩ ndarora rĩ, na nĩ ngũkĩmenya mũno rĩ, mũno Ruto nĩ aramenyire kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo gĩkamũinũkia, nĩkĩo kĩamũthurire, nĩkĩo gĩkamũinũkia, na nĩ erĩtwo nĩ andũ ake na akahakikisha kĩrĩma gĩkĩ gĩtikamũhe kura, na nĩ oĩ ũguo. No arauga atĩrĩrĩ, kura ici cia kĩrĩma ndangĩtĩkĩra cikio gĩkabu kĩmwe, no nginya acigayanie, na nĩ agwĩkwo ũrĩa wothe angĩhota ahũthĩre mbeca atige kura ici cia kĩrĩma nĩ ciahurunjĩka. Noguo nĩguo rĩu areka. Nĩ ũronire rĩu ona ndarehitha. Tene nĩ arehithaga agĩtũgayania, rĩu ndarehitha, aretete andũ a Kiambu wa Nyambura, aramahe mũndũ ciringi ngiri ikũmi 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 ikũmi. Imwe nĩ irakĩirwo nĩ ambunge marũa ithathatũ, no ciarĩ ikũmi ikarutwo mbaca ngiri ithathatũ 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 irakĩiywo imwe, na no wega tondũ nake nĩ kũiya aiyĩte, nake araiywo nĩ ambunge. Mũici akĩiywo nĩ mũici no kĩhoto. Rĩu rĩ, arera Ichung'wa, na no Ichung'wa akĩaria nĩ Ruto araria. Rũgama uge atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu rĩ meherie kĩrĩma-inĩ atĩ meikarie. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ya kũgania andũ aitũ. Wanyambura, kĩrĩma ti mĩhaka, kĩrĩma nĩ rũrĩrĩ. Ũngĩra andũ a Kiambu maume rũrĩrĩ rwao mathiĩ kũ? Ũrenda kũmatwara Sugoi kana ũrenda kũmatwara kũ? No nĩ ũkuona rĩu ndarehitha. Tene nĩ arehithaga, rĩu ndarehitha, nĩ hadharani, tondũ areciria atĩrĩrĩ, nĩgetha acoke rĩ, kura ici cia kĩrĩma itigaikĩrio mũndũ ũmwe, igayanio igayanio igayanio. Na koguo nĩkĩo nĩ akũrehe tũhuirubarũ, ona nĩ akũrũgamia andũ aingĩ mũno mũno mũno. President rĩu nĩ arabangĩte arũgamie mũndũ Mũrang'a, nĩ arabangĩte ona Meru arũgamie mũndũ, nĩ arabangĩte arũgamie mũndũ Kĩrĩnyaga, agĩciria ithuĩ tũrĩ andũ akĩgu mũno. No ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Wanyambura, Ruto ndoĩ andũ a Kiambu wega, ndamoĩ. Andũ acio nĩ andũ me mũrũgamo, nĩ andũ aruti wĩra, na nĩ andũ mehete gĩtĩo. Kwĩra andũ a Kiambu mehere rũrĩrĩ-inĩ rwao rĩ, nĩ kũmanyarara na kũmagĩra gĩtuo gĩtĩo. No menye nĩ anyararĩte andũ acio a Kiambu mũno rĩ, na njĩra nene mũno rĩ. Nĩ ũronire gũthiĩtwo mathiko kũrĩa wa ithe wa Ichung'wa. Ithuĩ mathiko-inĩ hĩndĩ ciothe Gĩkũyũ-inĩ rĩ, mathiko nĩ makũheo gĩtĩo, na mũndũ wothe ũthiĩte gũcakaya rĩ, agĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo gĩake ona ũtamwendete. Gavana wa Kiambu ũgwĩtwo Kimani wa Matangi arekirwo gĩconoko gĩtahiana gĩconoko, na ti Kimani ũraconoragwo nĩ andũ a Kiambu kũmagĩra gĩtĩo na kũmagĩra kĩene. No rĩu rĩ, Atĩrĩrĩ, ũkori- ũkori- ũrakuithia president Eh, mũrigo nĩkĩ nĩwe, na nĩwe. igongona rĩtirarĩ Nĩwe rĩake nĩwe rĩrarĩ rĩa- ũraugi ndigũĩ kũrĩa kũrathire, ndũke ngũhe ũhoro. Kairĩtu getagwo Karinda ga gũkũ Embu, gũtarĩ mũndũ wendaga gũkona, akerwo atĩ arũgame amenyithanie gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na andũ a Kiambu. Kũu nĩ kũira andũ na kũmagĩra gĩtĩo. Gavana methurĩire na kura ciao, Wanyambura, atĩ gavana ũngĩ aume Embu oke kwa mũndũ nĩ ta gũkũ gwakwa rĩu mũciĩ, wa werũ gũkũ gwakwa hena ageni maikarĩte haha, wĩrwo Nyambura, rũgama ũmenyithie mũthuri mwene mũciĩ ũyũ na andũ arĩa me harĩa. Kũu nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba yakwa gĩtĩo. Rĩu rĩ, wa Matangi araconoragwo, tu araconoragwo nĩ andũ a Kiambu nĩgetha monio nĩ Ruto ndaramona ta marĩ andũ. Mũtongoria wao nĩ takataka, nĩ kĩndũ kĩa burĩ, atĩ ndangĩheo nginya kwaria. Wa Matangi araumire hau ngoro yake ĩinamĩte aconokete, no tu ũraconokire nĩ andũ a Kiambu. Rĩu rĩ, tondũ nĩ tũkĩrĩ arata aingĩ rĩ, Wathiĩ irio-inĩ rĩ, mathiko marĩka rĩ, harĩa irio ĩrarĩagwo rĩ, nĩho Ruto arethũnũraga, agĩtĩaga ũrĩa eka andũ a Kiambu, akiugaga mũndũ ũcio wa Matangi nĩ takataka na agĩrĩirwo nĩ kũingatwo, na nĩ akaingatwo, na nĩ ngarehe Harris Ng'ang'a nĩwe ũgatuĩka gavana wa Kiambu. Na arauga hau akĩrĩa irio, niĩ gũtirĩ mũndũ ndĩrabatara Kiambu, ndĩna mbeca cia kũigana, ndĩna Kĩmani wa Icũng'wa na mbeca, ngeka ũrĩa ngwenda Kiambu, na wa Matangi ũcio ndagathurwo gavana. Na arauga Ruto arauga arera andũ acio ambunge aya othe me haha gũtirĩ ũtagacoka. Andũ a Kiambu mendagwo mbeca na nĩngamahe mbeca, macokie andũ arĩkũ? Wenda kũmwĩra ũũ William Ruto, ũkamenya andũ a Kiambu ciatarwo mũthenya ũcio ũtakinya thaa 6 mweri 10 wa kanana 2027 thaa 6 ya ũtukũ ĩtanakinya ciatarwo, nĩrĩo ũkamenya andũ a Kiambu metagwo hau. Na njuge atĩrĩrĩ, wa Matangi rĩ, arakua burĩ, arakua mũrũgamo atĩrĩrĩ wa Nyambura, tondũ ndarĩ wĩra-inĩ, twarĩ haha State Lodge, rĩu twagĩta wa Matangi ndĩ hau, akĩenda kuoya mĩgũnda ya Kiambu kĩa hinya, na mĩgũnda ĩno ndaroya aruta wĩra wa mũingĩ, arenda gũthiĩ na eteithie nayo. Wa Matangi akiuga ndakũneana mĩgũnda ya Kiambu. Problem ya Ruto na wa Matangi, Ichung'wa na Ruto marahũra wa Matangi nĩ kũregana mĩgũnda ya andũ a Kiambu. Na niĩ njĩre wa Matangi atĩrĩrĩ, mwana witũ nĩ wĩkĩte wega na wĩyũmĩrĩrie. Na njĩre andũ a Kiambu atĩrĩrĩ, kũngũ maitũ na hunyũ wake, gavana ũcio ũramenwo, ũcio ũranyarirwo nĩ Ruto, ũcio ũragithio gĩtĩo mbere ya mũingĩ, ma mwana ũcio mũkue nake, tondũ rĩrĩ nĩ ekĩte wega nĩ kũrũgama na andũ a Kiambu na akarega indo cia Kiambu inyarirwo. Noguo nĩguo mũtongoria ekaga. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa warĩ deputy president rĩ, tondũ Barĩci wa Matangi rĩ, ambĩrĩirie kũhũrwo wĩ gĩtĩ-inĩ, no ndwamũgitagĩra. Ndamũgitagĩra mũno. Ahũrwo haha rĩ ũtukũ rĩ, na akĩrumwo mũno nĩ Ruto rĩ, gũtirĩ kiugo atamwĩtire. Arokire haha thinacara, nyũmba ĩno ĩrĩ haha, ngĩmwĩra wa Matangi rũgamo hau. Niĩ ngĩmũmĩrĩria na ngĩmwĩra ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre kũneana indo cia Kiambu. Mũndũ ũyũ karenda mĩgũnda igana, ta rĩu rĩ mũgũnda wa Magogo nĩ maraire, mũtumia wa ndigwa, mũtumia wa Magogo, na gũtirĩ mũndũ toĩ mũtumia ũcio nĩ wa Magogo. Ta rĩu kũrarehirwo registrar Kiambu wa kabira ya Ruto, nĩwe ũraiya mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩrĩ Kiambu, na wa Matangi nĩ aregete na mĩgũnda ĩyo. Reke tũtige kuga registrar nĩ araiya mĩgũnda. Ĩĩ nĩ araiya. Tũtige kuga. Twĩna evidence. Tũtige gũthiĩ gabarabara kau. Ĩĩ. Ĩrakĩiywo. Reke tuĩke atĩrĩrĩ, Karo aranjĩra tũrũge ithaa, nĩgetha rĩu twacoka mũhecĩre, rĩu tũrike ũhoro rĩu waku na kũranĩra gĩturwa gĩa president. Weka ũrenda kũgitĩra ici we. Aca, ndiragitĩra ici. Ndiragitĩra ici. Nĩ rĩrĩ, cira watemanio ĩ. Nĩ no ũgacokia. Ugire twarie cara rũkũ. Reke twambe tũrũgie ithaa, nĩtũgũcoka. Haya. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wa kerĩ tarĩki 23 mweri ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na Beth Kimani kuma Overstone Properties akĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, akĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe, ndereti-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Uri mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900, na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna mburoti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna mburoti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamaki Kis nĩ mirioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex, Roysambu, second floor, kũrigania na TRM. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ. Marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra oda yaku, tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwa gũikara na no wake commercial, na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe, no ũrĩhe oro kahora. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road nakuo no tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Thika, Victor Plaza, ngoroba ya kana. I recall last Sunday morning, a choir from off the street. Nyoka nĩ mũmenire mami, niona Ngai niĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ wanyenda niĩ, niona gĩkĩ no ndute. Ruta, ruta. Ndũrute. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcagi-inĩ kĩa Wamunyoro, na twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027, Rigathĩ wa Gachagua. Nĩ twacokereria Mũhesh, matanya maku ma kũhũranĩra gĩturwa gĩa president mwaka wa 2027. Wa mbere, tweciragia atĩ mwĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro, kũrathiĩ atĩa handũ ha tuone mũkĩruta mũndũ ũmwe? Rĩu o mũndũ nĩ ambĩrĩirie barabara yake ya gwetha gĩturwa kĩa mwaka wa 2027. Thengiũ mũno, Wanyambura. Kĩũria kĩu nĩ kĩega na nĩ kĩa bata. Tũtirĩ tũrauga tũtikaruta mũhũranĩri ũmwe wa gĩtĩ gĩa president. Ithuĩ andũ arĩa marenda gĩtĩ gĩa president tũrĩ aingĩ, na nĩ tũiguithanĩirie atĩ harĩa mũico-inĩ, hihi December mwaka 2026 na kũu mbere, nĩ tũgaikara thĩ tũrute mũndũ ũmwe wa kũng'ethanĩra na William Ruto nĩgetha tũmũinũkie rũcinĩ. Na niĩ hau nĩho ndĩ, na arĩa othe tũciraga nao hau nĩho marĩ, na ndigwĩciria he mũndũ hihi ũrerũmakenia akauga atĩ no nginya akorwo arĩ we. No tũkauga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ athiĩ amathe kura, acokanĩrĩrie, amathe kura ciake, endie kĩoneki gĩake, acokanĩrĩrie kura, tũcoke tũikare metha-inĩ tũranie atĩrĩrĩ, kura ici ciothe tũcokanĩrĩirie rĩ, andũ aya Kenya rĩ, nũ ũkũmatongoria, nũ ũgũtuĩka mũnini wa mũtongoria, nũ ũgũtuĩka mũteithĩrĩria wake? Metha-inĩ ĩyo ya kwarĩrĩria Wanyambura rĩ, mũndũ ndakarorwo ũthaka kana gĩthũngũ kĩrĩa araria kana ũraihu kana ũnoru kana ũtungu kana ũkuhĩ. Aca, nĩ kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gũtongoria Kenya, na tondũ nĩgetha ũtongorie Kenya no nginya ũikĩrio kura rĩ, na nĩgetha Ruto ainũke no nginya kura ikorwo ho cia kũigana rĩ, wĩbangĩte atĩa nĩgetha ũkĩiguithie andũ arĩa mũracira? Rĩu niĩ ndĩ hau, Kalonzo arĩ hau, Martha arĩ hau, Wamarwa arĩ hau, Natembeya arĩ hau na arĩa angĩ. Nĩguo rĩu niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ ndĩrenda gũtuĩka president, koguo rĩ no nginya ndangathe na njokanĩrie kura ciakwa iria ngũhota. Kalonzo nĩ atangathĩte nĩ arenda gũtuĩka president, acokanĩrie kura iria akũhota. Mũndũ wĩtagwo Wamarwa Eugene rĩ, acokanĩrie kura iria akũhota. Mũndũ ũgwĩtwo Natembeya rĩ, acokanĩrie kura iria akũhota. My sister, my elder sister, Martha Wangari wa Karũa rĩ, acokanĩrie iria akũhota. Mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i acokanĩrie iria akũhota. Na nĩ tũikare thĩ rĩu rĩ, ũguo ti kuga atĩ tũtirenda mũndũ ũmwe, no mũndũ ũmwe tũtiraruta. Rĩu tũrarĩrĩria mũndũ ũmwe nĩ kura irĩkũ wĩnacio. Rĩu ũngiuga atĩ nĩ ũgũthiĩ kũrũgama president rĩ, atĩ ũrenda gũthiĩ kũruta Ruto, ũramũruta atĩa? Ũkũmũruta atĩa? No nginya wonanie ũrĩa ũkũmũruta, no nginya wonanie wĩna formula ya kũhotana. Rĩu niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, bangĩte ũũ, niĩ ngĩthiĩ metha-inĩ ĩyo rĩ, ndĩrenda nyambe ngũre na 7 cia gũkũ mũciĩ, mirioni 7 iria ndĩrenda kwamba gũcoka, na nĩ njokanĩrĩirie, Wanyambura, nĩ ũndũ itararĩtie gũtangatha, nĩ njokanĩrĩirie ngĩthiĩ metha-inĩ ĩyo iria ndĩ sure ngarũgama ona njoe kĩrĩkanĩro ta gĩkĩ, njuge niĩ Rigathi wa Gachagua ndoka metha-inĩ ĩno ya kwarĩrĩria no gũtongoria Kenya, ndĩna kura mirioni 7. Ndacokanĩria ici 7 na nĩ njokanĩrĩirie, ndĩrarĩ gũkũ mũciĩ kũhoya rũtha, nyanjie gũthiĩ Maathai-inĩ, nyanjie gũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ, thiũrũrũke bũrũri ũyũ, njarie na majensi, njarie na andũ a payslip arĩa njaragĩrĩria. Mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Rigathi wa Gachagua ena kĩoneki gĩa gũtongoria bũrũri ũyũ rĩ, niĩ ndĩrenda gũthiĩ metha-inĩ na kura mirioni 10. Ndathiĩ na mirioni 10 rĩ, njuge niĩ nĩ ndoka, njĩtagwo Rigathi wa Gachagua na niĩ nĩ njokanĩrie mirioni 10, ndĩrenda mwĩtĩkĩre mũnyongerere cianyu ĩnongorie bũrũri ũyũ. Kalonzo arũgame auge abana, niĩ nĩ ningũhota, niĩ nĩ njokanĩrie mirioni cigana ũna. Ũrĩa ũngĩ arũgame, ndĩna 700,000. Ũrĩa ũngĩ arũgame, ndĩna cigana. Tũkĩarie, twaranĩrie, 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 tũrore mũndũ ũrĩa biũ ũngĩongererwo ingĩihũra rĩ nĩ ũrĩkũ, kana niĩ angĩkorwo nĩ ngwendwo nyongerere ũngĩ rĩ, anjiguithie atĩ niĩ rĩ, Gachagua tigana nakĩo ĩ, niĩ nĩ njagĩrĩire ĩ, ici ciaku 10 rĩ, ongerera ici ndĩnacio ĩ, niĩ nĩ njagĩrĩ. Tondũ kũrĩ andũ mareciragia atĩrĩ, na ndĩraiguĩte tũmĩario tũtarĩ na kũrĩa tũrĩ, atĩ wĩra wa Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ kũhũra Ruto na kũmũingata ĩ, acoke anengere andũ angĩ gĩtĩ. Gĩtĩ gĩtingĩnengererio ta mwaki wa thigara, Nyambura. No nginya ũrute wĩra ona niĩ ũnyonie atĩrĩrĩ, nĩgetha ngũcapote rĩ, we bidii ĩrĩa wĩkĩrĩte, effort ĩrĩa wĩkĩrĩte rĩ ya kũingata Ruto nĩ ĩrĩkũ? Ũcokanĩrĩrie andũ aigana? Ũthiaga mĩcemanio ĩrĩkũ? Tũkuonaga kũ? Ũreka atĩa? Ũtuonie na evidence. Ici nĩcio kura iria njokanĩrĩirie. Wenda kwĩra andũ arĩa maraugaga atĩ ndĩronaga mitandao-inĩ andũ makĩaria mitandao-inĩ, gĩthurano gĩa president gĩtibangagĩrwo mitandao-inĩ. Gĩthurano nĩ kura na numbers. Good. No ũngĩthiĩ ruti ĩyo ya kũrora mĩcemanio ĩrĩa wĩnayo gũcokanĩrĩria kura, ũratigwo tarĩ owe wĩ kĩharo-inĩ, tondũ arĩa angĩ mwĩnao thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro rĩ, matironekana mena Tiguo ndĩrakiuga. Rĩu nĩguo andũ maranjũririe atĩrĩrĩ, we Rigathi wa Gachagua, wĩra waku no kumagaria andũ. Ndĩrokire haha ndĩrateithia Ruto, ndĩramũhe kura mirioni 4 na nyũmba yakwa ndĩracokanĩrĩria thutha wa mathĩna maingĩ mũno. Tũramũtua president, aroka aranjikia nja, aroka arahũra nyũmba itũ, arabuta andũ aitũ, arathũkia biacara citũ, aratũmena, aranyitana na Raila matũhũre, aratũbangĩra rĩu ũrĩa magũtũhũra nyũmba itũ ĩone thĩna. Andũ marakĩnjũria, we mũndũ wa Gachagua, rĩrĩa ndĩrarora ndacoka hĩ, kaĩ mwana ũmwe arĩ ndĩrĩ, we no ũrĩrutaga wĩra wa gũcokanĩrĩria kura, atĩ wĩra waku we nĩ ũruto ũrĩa warutire hĩndĩ ya Ruto, ũcokanĩrĩrie kura, ũnengere Ruto acoke akũingate na ingate andũ aitũ. We onawe ũkĩrĩ mũndũrũme, onawe ũkĩrĩ mũtongoria, ũcokanĩrĩrie kura ciaku. Ona ũgĩthiĩ kwaria, ona ũkorwo kwĩ mũndũ ũngĩ ũgatigĩra rĩ, ĩ warie ũkorwo na gĩtĩo, tondũ rĩrĩ, Wanyambura, metha ĩno gũtirĩ kĩndũ kĩgakorwo gĩkĩarĩrĩrio. Gũtirĩ atĩ rĩtwa rĩaku anga nĩ inene, anga wĩna PhD, anga wĩna ndũĩ, gũtirĩ gĩthu kuga nũ gwathana Kenya. President wa Kenya athuragwo na kura. Mĩario ĩrĩa ĩgakorwo nĩ ya kura, ti ya kĩndũ kĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩgakorwo kĩarĩrĩrio. We ciaku nĩ cigana? Na rĩu andũ marakĩnjũria atĩrĩ, we rĩ, wĩra waku no kumagaria andũ arĩa angĩ? Nĩ wona rĩu rĩ, watwĩrire tũthure Ruto, tũkĩmũhe kura citũ 4,000,000. Rĩu ona ũrĩa twĩkĩte, ona thĩna ũrĩa twĩ naguo, we nĩwe tũretĩkia ona hũrane na gĩtĩ gĩkĩ. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, Wanyambura, ndirauga no nginya akorwo nĩ niĩ. Niĩ ndirauga ũguo, niĩ ndirĩ mwendi, na nĩ ũronire ũguo mbere North. Niĩ ndirĩ mwendi, niĩ ndĩ mũndũ wĩrutĩire nĩ ũndũ wa nyũmba ĩno itũ mũno makĩria na bũrũri ũyũ wa Kenya. Kalonzo angĩkanjiguithia atĩ ndingĩmũcapota nĩ akũingata Ruto rĩ, na arehe ũtongoria mwega wa gĩtĩo rĩ, na arore nyũmba ĩno itũ wega na ndagatũgarũrũke rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna angĩnjiguithia atĩ nĩwone gĩtĩ gĩkĩ raithi kũngĩra. No kũrĩ andũ ndaigua makiuga ĩĩ, Rigathi wa Gachagua arũgama rĩ, nĩ agũthũkia kura. Agũthũkia kura irĩkũ? Nũ ũcokanĩrĩrie kura icio? Nĩ agũthũkia kura iria nyingĩ? Nĩ njokanĩrĩirie. Koguo rĩ, nĩ kwagĩra, nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩo mũndũ kũrũgia kanua kuga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathi wa Gachagua atangatha nĩ akwenda gĩtĩ gĩa president rĩ, nĩ agũthũkia kura. Kura iria nyingĩ nĩ njokanĩrĩirie. Nĩ kura irĩkũ ndingĩthũkia? No he arĩa mareciria atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa ũrenda nĩ gũcokanĩrĩria kura, ũkorwo na ũritũ wa kũhũra thũgũrĩ ya ũteti, essentially kũhũthĩra No, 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 rũrĩrĩ. No. Maũndũ nĩ merĩ. Horera, na nĩ ũkoretwo ũkĩheana example mũno na Raila Odinga na ũrĩa ahũraga ũteti wake e hinya nĩ ũndũ wa gũcokanĩrĩria kura. Nĩguo. Exactly. Nĩguo. Na andũ Niĩ plan nĩ igĩrĩ. Plan cia nyũmba ĩno itũ nĩ igĩrĩ. Niĩ Wanyambura njikarĩte rungu rwa mũtĩ ũyũ, ndaingatwo nĩ tũtacokire haha rungu. Nyũmba itũ ĩgĩũka ĩgĩngora haha, mabishopu, mapasta, andũ a biacara, athuri a kĩama kĩama, andũ a biacara, ma professionals, retired civil servants, youth, atimia. Ndaikarire haha ngĩona andũ makĩria ya 16,000 kũria atĩrĩrĩ, nĩ hatwatereire makinya ta nyũmba. Twathurire mũndũ na kura citũ ciothe agĩtuĩka president, aracoka aratũikia nja, aratũgarũrũka na tũraga ũndũ tũngĩka. Nĩ tuona thĩna. Thĩna ũyũ tuonire rĩ, nĩkĩ gĩatũmire tuona thĩna? Makĩnjĩra thĩna ũrĩa tuonire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene, tondũ okorwo twarĩ na kĩama gitũ tũgĩthiĩ kwĩ Ruto, tũngĩamũthurire twĩ na mbunge aitũ 90, ndangĩanyingatire obici na mathĩna maya nyũmba itũ yonete ndĩngĩonete ũmũthĩ ũyũ. No rĩu rĩ, tuoire thigari citũ tũkĩnengera Ruto, nĩ ciake ti citũ. Rĩu andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ, cokanĩrĩria nyũmba ĩno itũ, ũthondeke kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya kĩa nyũmba ĩno itũ, ũcoke ũcarie arata. Warĩkia gwĩka ũguo rĩ, angĩkorwo tu ũkarũgama gĩtĩ gĩa president, mũkataba ũrĩa mũgekĩra na mũndũ ũrĩa mũkaiguithania no goka kũrĩ ithuĩ, ũtũrie nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, tondũ tũtikwenda gũcokera mahĩtia maya twekire. Tuonire mbũri ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri, tũgĩciria nĩ mbũri na nĩ ngarĩ. Rĩu rĩ, mahĩtia macio tũtingĩcokera. Rĩu andũ makĩnjĩra gũtirĩ hĩndĩ rĩngĩ nyũmba ĩno itũ yuraga ĩkĩaga tũgathiĩ gĩthurano gũthura mũndũ, kana nĩ ithuĩ president, kana nĩ niĩ ngathurwo na kĩama kĩa nyũmba itũ, nĩgetha ngorwo na hinya na ngorwo na thigari ndĩhotaga gwatha, itangĩgarũrũka rũrĩrĩ na itangĩhinyĩrĩria rũrĩrĩ. Angĩkorwo no tũcapote mũndũ ũngĩ, gũtirĩ mũndũ tũngĩcapota na kĩama gĩake kĩa na kũu, tũkamũcapota na kĩama gitũ, nĩgetha twaranĩrie twĩkĩre mũkataba. Na nĩguo Raila ekaga, na nĩekaga wega, na nĩ nguga hau nĩ ageragia mũno, tondũ rĩrĩ, Raila rĩrĩa athurwo president no hinya mũingĩ mũno, tondũ rĩrĩ, akoragwo na kĩama gĩake kĩnene kĩna hinya. Rĩu ithuĩ okorwo twarĩ na kĩama gitũ, Ruto ũyũ ũmũthĩ ndingĩrakorwo agoka hanyũkĩte. Nĩwanyita, Wanyambura? Rĩu njuge atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩrahũrana na gĩturwa, na ngĩtuĩka kwĩ mũndũ ũngĩnjiguithia na iguithie nyũmba ĩno itũ atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩra mũndũ, no tũmũtigĩre, tondũ one, no nginya Ruto ainũke, tondũ angĩaga kũinũka nĩ akũnina nyũmba ĩno itũ na yone thĩna. Namba igĩrĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ tũngĩcapota, tũkamũcapota tũkĩaranĩria na kĩama gitũ kĩna hinya, nĩgetha kĩrĩa tũkũgaya thirikari-inĩ ĩyo na maũndũ marĩa tũkũiguithanĩria nĩ kĩama kĩu na mbunge arĩa meho marĩhakikishaga maũndũ macio nĩ meka atĩa, nĩ mahinga. Hau nĩho twacengirwo nĩ Ruto na agĩtũcenga mũno 9 kwa 10, 9 kwa noti. Good. Eh? Good. Ũkĩhũranĩra gĩturwa rĩ, accusation ĩrĩa nginya president aragũtemanĩria nĩyo atĩ ndũrĩ na agenda, we no Ruto, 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 Ruto. Ona in fact, ona mĩario-inĩ ĩno rĩ, ũgwetete Ruto, Ruto maita maingĩ mũno. Tũtingĩaga kũgweta Ruto anyambura. Kuma rĩrĩa ndaciarirwo rĩ, ndanjia gũthiĩ kanitha ndĩ wa mĩaka 6 rĩ, na rĩu ndĩ na mĩaka 60, mĩaka 54, o Sunday tũkoragwo tũkĩhũra caitani, tondũ nĩwe thĩna witũ, nĩwe thĩna wa binadamu. Thĩna nĩwe Ruto, nĩwe thĩna wa Kenya na nĩwe thĩna wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Tũtingĩaga kũmũhũra o mũthenya. No gũthire nawe ũnjĩre atĩrĩrĩ, kanitha nayo nĩ ĩgĩtigana na caitani, nĩ ahũrirwo mũno. Ona he rwĩmbo rwĩragwo atĩrĩrĩ, ngũcambia caitani nginya rĩrĩa ngakua, na andũ arĩa mamumaga kĩ mamumaga thutha. Tũtingĩaga kũhũra Ruto na kũmũcambia, tondũ rĩrĩ, maũndũ marĩa bangĩire nyũmba ĩno itũ wa Nyambura, nĩ ũraiguire ndware naguhe ndagĩka cigana ũna. Ndware nĩ mũruna wa Ruto hakuhĩ mũno, arĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo barabara. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ ararĩ TV-inĩ, arauga rĩu twacoka harĩa twarĩ 2007, Raila nĩ arokire, tũranyitana, rĩu gũgũkorwo gwĩ kũru gũkĩra ũrĩa kwarĩ. Rĩu rĩ, marariũkirie nyamũ ĩrĩa ĩtagwo Pentagon. Pentagon yarĩ ya Raila na Ruto, Musalia Mudavadi, Balala na mũndũ wetagwo Jonyaga wahurũkire. Jonyaga nĩ ahurũkire, araripurĩcirwo nĩ Kithure Kindiki Pentagon-inĩ, nake Balala araripurĩcwo nĩ Joho. Pentagon ĩyo nĩ Ruto na Raila, o ũrĩa matũcirire 2007 manine nyũmba ĩno itũ, nĩguo maracira. Koguo rĩ, niĩ no nginya ngorwo ndĩ very careful, very careful, tondũ nyũmba ĩno ndingĩtĩkĩra ĩthire ndĩroreire na ngĩmenyaga nĩ kũhĩtwo ĩreka atĩa, ĩrahĩtwo na ũrĩa ĩbangĩirwo nĩ Ruto. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ndĩrahoyaga mũhera atĩ nĩ ndahĩtirie nĩ kwĩra andũ mathure Ruto na Uhuru augĩte mathure Raila. Ndekoma ndĩrona gũtirĩ handũ tũhĩtĩtie, tondũ na tũngĩathurire Raila rĩ, tũngĩrĩ o harĩa tũrĩ, tondũ rĩrĩ, Raila ũcio maracokire maranyitana na Ruto gũtũhũra. Koguo twarĩ na mũtino ta nyũmba. Onokorwo twathurire Raila rĩ, tũngĩrĩ o irima rĩrĩa tũrĩ, tondũ Raila ũcio rĩ, no ũragĩrirwo nĩ Ruto, maranyitana gũtũhũra. Onokorwo nĩ Raila wahotanire rĩ, angĩagĩrire Ruto matũhũre. Rĩu rĩ, o ũrĩa mabangĩte gũtũhũra 2007 rĩ, magĩtũhũra nginya ya mwĩrĩ na ya gĩũteti. Rĩu nani ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ruto arehĩtire, arauga atĩrĩrĩ, no nginya aganie nyũmba ĩno itũ. Rĩu ndĩrenda kwĩra nyũmba itũ atĩrĩ, ũmũthĩ ndĩ kĩrĩrĩmbĩ na mũkwa ũyũ ũnjarĩrie njige handũ, nĩgetha nyũmba ĩno itũ ya gũthikĩrĩria ndĩkananjũrie kĩũria. Ngenda mũkwa ũyũ ũthondekere wega, ũhende ũige handũ safe, nĩgetha nyũmba ĩno itũ ĩngĩkorwo na thĩna ndĩkanauge niĩ ndĩ mũtongoria ndiamerire. Ithuĩ nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi na Mĩrũ na Embu matwaga kũnyitana, twĩkĩre Ruto atũgayanie ũrĩa Moi atũganirie 1992, to 1992 Moi agayanirie Kibaki na Matiba, tũkĩona ũru. Twetĩkĩra Ruto atũgayanie ũrĩa Raila na Ruto matũbangĩire, nĩ tuona ũru. Koguo rĩ, ithuĩ no nginya tũikare twĩ kĩndũ kĩmwe, twarie mwario ũmwe rungu rwa kĩama kĩmwe kĩnene kĩna hinya. Na kĩama kĩu gitũ kĩa DCP rĩ, niĩ ti gĩakwa, nĩ kĩa nyũmba ĩno itũ, nĩkĩo mwĩgito witũ na nĩkĩo ngo ya rũrĩrĩ, atĩ tũngĩona thirikari Rigathi wa Gachagua arĩ president rĩ, ambunge arĩa marĩ kĩama kĩu nĩo makũrũgamĩrĩra Rigathi wa Gachagua ndakae kuona thĩna na ahote gwathana na kĩgitĩre interest cia nyũmba ĩno itũ. Kũngĩtuĩka Rigathi wa Gachagua nĩ agũtigĩra mũndũ ũngĩ amũcapote rĩ, kĩama kĩu kĩna mbunge akũigana rĩ, nĩkĩo gĩkũrũgamĩrĩra maũndũ maitũ matikanahĩtane. Niĩ ndĩramenyire atĩ rĩrĩa ndĩrarĩ deputy president wa Nyambura, ũhoro ona ndũrĩ haha president kana deputy president. Hau ti ũhoro rĩ, hinya wa rũrĩrĩ nĩ kĩama kĩna andũ aingĩ, andũ mena hinya, atĩ ũmũthĩ ũyũ ũraire thirikari-inĩ na ma PS 11 na ma minister 6 mana ndathurirwo nĩ mũndũ, nĩ tondũ ena kĩama kĩnene kĩna hinya. Ithuĩ tondũ tũrĩ aingĩ mũno rĩ, twĩna mbunge akũigana na magavana na maseneta wa Nyambura, gũtirĩ hĩndĩ tũkona thĩna. Niĩ ndĩrenda kwĩra nyũmba ĩno itũ atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ topic ĩyo ĩngĩ, niĩ nĩ ndutĩte wĩra ũrĩa manjĩrire thondeke kĩama kĩmwe kĩnene kĩa nyũmba itũ. Nĩ ndĩkĩtie, ndĩrenda matonye kĩama kĩu o othe. Namba 2, Maikare memenyereire mũno Ruto ndagatũgayũkanie akĩhũthĩra kunda ngũtũme cia rũrĩrĩ tũgayũkane atũnine. Meka ũguo rĩ, ndamahoya rũtha ũmũthĩ niĩ nĩ njokanĩrie nyũmba ĩno itũ na nĩ njega na ndĩrĩ na kĩũria ĩraria mwario ũmwe kuma Meru, Tharaka, Embu, Mbere, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, wathiĩ Lamu mwario nĩ ũmwe, nyũmba nĩ ĩmwe. Mahe rũtha, mahe rũtha tondũ Ruto arendaga tũtuĩke isolated 40 versus 1 nĩguo arendaga. Ngai ararega. Niĩ mahe rũtha ngacaria arata na nĩ nyanjĩtie, nĩ nyanjĩtie gũcaria arata tondũ rĩrĩ kure nĩ twekĩirie Ruto no korwo nĩ twĩriraga rĩ, he handũ yatũteithirie. Nyũmba iria ingĩ nĩ ciamenyire tũrĩ andũ ega, tũrĩ andũ ama, tũrĩ andũ a kĩrĩko, tũrĩ andũ a kĩhoto. Koguo nyũmba ingĩ rĩ, nĩ nda kũruta wĩra na ithuĩ. Ndĩrenda gũtangathĩra rũrĩrĩ atĩrĩ ũmũthĩ ũyũ Ruto ndangĩtũhota. Ũrĩa aratũbangĩire Ngai nĩ araregire. Twĩna arata. Ndangathe atĩ Ikamba, Ikamba nĩ tũcirĩte tũkaiguithania atĩ nĩ Mount Kenya South. Ikamba nĩ Mount Kenya South na nĩ cousin citũ na nĩ family ĩmwe. In fact tũrarĩ na Ikamba na Kalonzo na andũ ake othe na athuri na marauga rĩu niĩ nĩ niĩ mwaria wa nyũmba ĩyo nene ya Gĩkũyũ, Embu, Meru na Ikamba. Nĩ ndĩaragia handũ hao marahe wĩra ũcio. Rĩu njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ kwega tondũ Ikamba rĩ rĩ mwena witũ na tũtitigana na matikagĩa na wasiwasi atĩ Kalonzo nĩ akũgũrwo nĩ mũndũ. Kalonzo na Ikamba na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Namba igĩrĩ, wĩra wa Maathai ndĩ hakuhĩ kũrĩkia na harĩ andũ ndĩrenda nyũmba itũ ĩndeithie. Niĩ nĩndĩrathire gũcaria Maathai tondũ ũkabi na ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe mĩaka mĩingĩ na nĩ tũgũranĩte mũno na tũtũraga hamwe. Andũ aitũ kũrĩa Kajiado nĩ 42%, kũrĩa Narok nĩ aingĩ mũno. Ndũgũ itũ no kabi rĩu nĩgetha tũgĩe ningĩ na rũrĩrĩ rwa gatatũ tayarĩ Ikamba twĩ hamwe. Rĩu ũkabi ndutĩte 70%, hatigarĩte gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana. Nĩ ngwenda kwĩra andũ a Narok nĩ ngwenda mũndeithie, nĩ njarĩtie na ũkabi na ũkabi nĩ ũratwenda mũno na ũkenda tũrute wĩra hamwe. He kaũndũ kanini gatigarĩte tu, he gĩthurano kĩ kũrĩa Narok town kĩa MCA nĩgetha ndũgũ itũ na ũkabi ĩrũme rĩ, andũ a nyũmba itũ Narok town wa Nyambura rĩ, harĩ kura 24,000 nĩ kura 14,000. Ko tũrarũgamirie mũgĩkũyũ angĩcindwo rũcinĩ, no ndinarũgamia mũgĩkũyũ, ndĩrarũgamia mwanake wĩtagwo Douglas Maskonde Mũmathai. Ndĩrenda mwanake ũcio ahũrĩrwo kura nĩ andũ a nyũmba itũ. Ndĩrenda kwĩra Agĩkũyũ a Narok town mũndeithie nĩgetha ũkabi wone biũ twĩna bata na ndũgũ rĩ, tũrĩ andũ ega rĩ, tũrĩ andũ tũngĩtwarana thabarĩ rĩ. Andũ a nyũmba itũ othe magokĩra tene mweri 27 wa 11 othe aguo arĩa mararia ũrĩa ndĩraria mahũrĩre Douglas Maskonde nĩgetha ũkabi wone atĩrĩrĩ, thabarĩ ĩno tũranjirie hamwe rĩ, tũrĩ andũ ega na nĩ tũramahe gĩtĩo. He gĩtĩ kĩngĩ gĩ kũrĩa Purko Ward thĩinĩ wa Kajiado, twĩna Agĩkũyũ me kũu na Meru 700 na mũngwenda kũmoria he mũmathai tũrarũgamirie na DCP wĩtagwo Sanare, nao mamũhe kura. Niĩ andũ a Kajiado town mangĩnjĩ, andũ a Narok town mangĩndĩkĩria hau rĩ, na andũ a Purko Ward mandĩkĩrie hau rĩ, ndũgũ itũ na Maathai nĩ ĩka atĩa? Nĩ yarũma. Rĩu nĩ twagĩa na community cigana? Igĩrĩ. Ndagũthikĩrĩria ĩ, nĩ ndama cia ũteti na kĩũria kĩa ũgwĩka atĩa wathurwo, ũgwĩka atĩa wathurwo, tondũ rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, President William Ruto nĩ atwĩrĩire maũndũ maingĩ. Ũgathiĩ atĩa, ũgathiĩ atĩa ahingia ciĩranĩro ciake ciothe? Wĩra wa mbere ona itathurĩtwo wa Nyambura rĩ, gũthurwo na gũtirĩ ũndũ kugĩte na no njage gũthurwo na niĩ ndĩ sawa. Wĩra wakwa wa mbere ona ti gũthurwo, ngwenda gũthikĩrĩria wega mũno, nĩ kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkarinwo nĩ William Ruto. Niĩ ũcio nĩguo wĩra ndĩ naguo wa mbere. Ona amĩhingĩrie ciĩranĩro. Ũngĩhingĩria andũ ciĩranĩro ciana ikuĩte rĩ, nĩ ciĩranĩro cia andũ ĩ. Ona ũngĩaka bara ũrathĩte andũ rĩthiaga kũgũrũ rĩ, marĩthiaga kũu mathuũkĩte na wheelchair. Kĩrĩa kĩna bata wa Nyambura kĩa mbere rĩ, na nĩkĩo itarenda kũigua mbunge maugaga atĩ mekwa Ruto nĩ bara maracaria rĩ, bara icio irĩthiagĩrwo no ciana cikuĩte. Biacara ciothe ciathira rĩ, no ũrĩthiagĩra barabara icio, no ũrĩkĩraga ngari betũrũ. Wĩra ũrĩa ndĩ naguo wa mbere rĩ, Ruto arendaga kũbanga 40 versus 1. Na ũthikĩrĩrie nyawa Nyambura. Nĩ harĩa ndĩ- Njĩtĩkĩriai nyambe njarie rĩrĩ. Ngitĩre nyũmba ĩno itũ, ndĩmĩnyitithanie ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe, njoke njarie arata a Ikamba, a Maathai, a Gĩthii, a Baruhia, A Mijikenda thiũrũrũkĩrie nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto. Ndarĩkia gwĩka ũguo rĩ, mũthure president. No rĩu rĩ, ona ĩngĩkĩninwo itarĩ ndĩrathurwo president, ngathurwo nũ wa Nyambura, mĩaka ĩno ĩno ĩrĩ nĩyo ĩna thĩna. Tiga Ruto nĩ tũkamũruta na nĩ akainũka. Kahinda gaka mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, hau nĩho ũgwati ũrĩ wa nyũmba ĩno. Ta rĩu Nyambura ngwĩre. Horera, horera, reke twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nigetha haha mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ tũmĩcirĩrĩre na ũrikĩru, makĩria gatagatĩ ka atongoria arĩa marakũnyita mbaru na arĩa maranyita mbaru President William Ruto, na umithio ũrĩa wĩ kambĩ-inĩ icio cierĩ, tondũ he kambĩ imwe, makĩria ĩrĩa ĩ thirikari-inĩ, maroiga atĩrĩ nĩ mararuta wĩra no wĩra wao rĩ ndũronekana nĩ tondũ wa inegene rĩrĩa rĩ kĩrĩma-inĩ. Nĩ wona twacokereria twathomerwo matemo ma mohoro na wa Karura wa Nyũtũ. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT, ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, iria nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi mirioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Odira is coming. Hodgkinson's beginning to tie up, and the Kenyan's going to do it. What an upset! What a story! Oh my word! Lilian Odira kũhota thahabu mahenya-inĩ ma mita 800 akĩbunja rekodi ya mĩaka 42. Kwanjĩrĩria Jumatatũ ĩno, mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe matikaheana ũtungata wa SHA igũrũ rĩa mathirĩ. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio thutha wa kũnina ngũĩ ya nyamũ na mũingĩ mũtitũ-inĩ wa Eburu. Na mũingĩ gũtarĩria marakara mao igũrũ rĩa Minista Murkomen kuga borithi mametie maguta ma ngari. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100, bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke Royco mchuzi mix kwa githeri. Chakula yoyote unaweza weka Royco mchuzi mix. Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Citizen Duka, the home of discount. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio. Nĩguo. Tondũ nĩ cinyitanire, nĩ iragucania kũrĩa. Harĩa arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene, tondũ we na ũira ũcio na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Aca niĩ ndoka nĩ mũmenire mami, niĩ ona Ngai niĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ wanyenda niĩ, niĩ ona gĩkĩ no ndute. Wenda kũruta ruta. Ndũrute. Binti kichaa mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kichaa mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Nĩ ndũmĩrĩri iria ndĩrarora ihenya ihenya ũguo ĩ, iria ciro ndĩrona haha nyingĩ, andũ maroiga atĩrĩrĩ, matirenda ũhũranĩre gĩturwa gĩa president, marenda ũhũthĩre ũritũ wa namba kũhũrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ thũgũrĩ ya ũteti. Marenda nengere ũ rĩu, angĩkorwo matirenda hũranĩre rĩ, marenda nengere mũndũ ũyũ gwake mũciĩ. Ngũria atĩrĩrĩ, Nyambura, Ruto nĩ mũndũ mũkari mũno, mũndũ ũyũ arenda mbara nene mũno, na mũndũ wĩna ũritũ mũingĩ mũno wa kura na mĩbango na ũrũme. Rĩu acio marauga ũguo andũ a mitandao rĩ, ũcio marenda tũnengere nũ ena kura cigana iria nacio metha-inĩ, ena ũritũ ũrĩkũ gũtuonia atĩrĩ twamũnengera mũndũ nĩ akũinũka, tondũ handũ haha tũtingĩthaka na Wanyambura. Mũndũ ũyũ angĩcoka ma angĩkorwo maũndũ marĩa aratuĩka akĩendaga kura acoke kwanza nyũmba ĩno itũ nĩ amĩhĩtĩire biũ, tũngĩthiaga na inyatha, tũngĩtunywo biacara citũ ciothe, tũtunywo mawĩra maitũ mothe, tũtunywo mĩgũnda itũ yothe, gũtirĩ thĩna tũngĩona thĩna ũtahiana thĩna. Koguo niĩ ndĩreyũria rĩ, acio maranjĩra ndikahũranĩre rĩ, niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrona ũgĩthiĩ na mbere. Ithe mũndũ ndagũcoka, no nginya gũkorwo mũndũ ũrũme wĩrutĩire na wĩna kura cia kũigana, na ũraruta wĩra ũracokanĩrĩria kura cia kũigana mũndũ ũyũ. No rĩu rĩ, andũ no matinde makĩandĩka mitandao, ĩhĩ we tigai, nengera mũndũ ũngĩ ũrĩkũ. Niĩ ndirĩ na thĩna kũneana, I have no problem. No no nginya mũndũ anjiguithie atĩ Ruto ndagũcoka, tondũ gwatuĩka ma nĩ acoka, nyũmba ĩno itũ nĩ yathira, bũrũri ũyũ wa Kenya nĩ wathira, na niĩ ndingĩtĩkĩra, ndĩ muoyo na ndĩ na hinya. Koguo niĩ nĩ ndĩrutĩire, no mũndũ ũngĩ angĩnyonithia biũ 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 nĩ erutĩire na nĩ akũhota rĩ, ndirĩ na problem, tondũ na Ruto nĩ twamũnengerire na tũtiarĩ na thĩna. No ndikerwo nĩ mũndũ atĩ niĩ njikare ũguo ngirĩte haha atĩ ndĩcirie atĩ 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 Ngai nĩ agatũingatĩra Ruto. Ngai augaga atĩrĩrĩ, ona nĩgetha onake agũteithie no nginya wĩteithie, no nginya twĩkĩre bidii, twĩkĩre bidii ya kũruta mũndũ ũrĩkũ ũyũ. Na rĩu ta rĩu ira rĩ, ndĩrarĩ Ikamba na ndona ũrĩa Kalonzo aratindĩka ngakena. Ũguo niĩ nĩguo ndĩrenda, ndĩrenda kuona mũndũ wothe agĩtindĩka, na niĩ gũtirĩ mũndũ tũrĩtwarana nake ũtaratindĩka, tondũ rĩrĩ Wanyambura, ũhoro wa kwehutia Ruto ti itherũ, nĩ tũkũmwehutia, yes, andũ twĩ nao, strategy twĩ nayo, no nĩ mũrigo na nĩ wĩra ũrenda kũrutwo. Koguo niĩ ndũngĩnjĩra atĩ we ũtindaga ũikarĩte gwaku mũciĩ, gũtirĩ wĩra ũraruta, gũtirĩ andũ ũracokanĩrĩria, atĩ njĩra gwa ngang'ania nĩwe wagĩrĩire andũ matindaga makĩandĩka mitandao-inĩ. Hakuna, nĩ ũthiĩ ũcokanĩrĩrie andũ nĩgetha, na nĩ tũrona to tũrĩ andũ a Kenya na tũtirĩ andũ akĩgu, no tũrona ũrĩa ũcokanĩrĩirie, tukona ũrĩa ũcokanĩrĩirie, tukona ũrĩa ũcokanĩrĩirie, tukona ũrĩa ũcokanĩrĩirie, nĩgetha na niĩ ngĩrwo atĩrĩ, Gachagua, ici cia kuma mũgwanja cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ, ta rĩu ndĩronire projected cia kĩrĩma, mũndũ wothe wĩ mĩaka 18 angĩoya kura tũgakorwo 8.4. Na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ ya itherũ na hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka harĩa tũrĩ ta nyũmba, na njoe mweke ũyũ ũmũthĩ ũyũ mweri 21 wa kenda njarĩrie nyũmba itũ. Ma mwana waku okorwo ena kĩbandĩ, ndĩramwarĩria ũmũthĩ, rũciũ Kura nĩ irahingũrirwo, athiĩ oe. Mwana kuo korwo ndarĩ kĩbandĩ, oe. Korwo mũrũguo nĩ anyuaga njohi, kĩbandĩ gĩake gĩkorĩra mũtaro-inĩ, woe kĩbandĩ gĩake original, ũmũrutĩre photocopy, ũmũnengere cigana ũna, ate ũkamũnengere ĩngĩ, no original ũige handũ. Tondũ Wanyambura, tondũ tũngĩthaka mana gĩthurano gĩkĩ, twage kuoya kura nĩ twage gũikia ma maũndũ marĩa tũbangĩirwo nĩ mũndũ ũtanyũmba na andũ ake na akunyanĩria rũrĩrĩ arĩa twĩna gũkũ gĩkũyũ-inĩ. Ta rĩu ndarora Wanyambura, kuma niĩ ndatũraga mbara na mũndũ ũcio, ndatũraga mbara nake ngĩgitĩra andũ a nyũmba itũ ndakamĩnine. Ambunge aitũ makĩnyendia, ndameta kũmera ũrĩa aratwĩka, ngĩta maseneta ngĩmera ũrĩa aratwĩka, makĩhanyũka magĩthiĩ makĩmwĩra, akĩndehera thĩna mũnene mũno. Ngĩta Kĩmani wa Ichung'wa ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa atũbangĩire ageria agĩthita maũndũ marĩa mũndũ ũcio niĩ ndonire atũbangĩire marĩ moru mũno, na ndamũrũgamagia nĩrĩa andicaidire anjehutie anine nyũmba ĩno. Rĩu ndarora atĩrĩrĩ, kuma ndauma CEO wa Kenya Re wĩtagwo Wachinga nĩaraingatirwo. Andũ a Nyĩrĩ maraumire haha marathiĩ kuona president, nĩ mũndũ gũthaya, maraheo mũndũ 300,000, ndacio matingĩmwĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kamanguya ũrarĩ CEO wa ICTA nĩaraingatirwo. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Muchiri twamũgĩrire athondeke bengi ĩtagwo Consolidated, nĩ gũthira yathiraga, aroka ararũgamia bengi, ĩrarũgama ĩrarũgama ĩrarũgama, nĩ araingatirwo. Mũndũ ũgwĩtwo Mathu Mathu, mwanake wa harĩa engineer, twamũhete wĩra kũrĩa National Housing Corporation, athigithĩtwo athigithĩtwo, marenda kũmũingata, na ndagwetwo ũguo, menda kũmũingata, nĩ mamũingate. Arathiũrũrũkio, akandĩkĩrwo marũa, ageka atĩa, akerwo e leave, compulsory leave. Mwanake ũcio, kamwanake ho kega karutĩte wĩra, karenda kũingatwo. Kũndũ gũgwĩtwo KEBS, mũndũ ũgwĩtwo Anthony Munyire nĩ aingatirwo, rĩkĩnengerwo mũndũ wa Wetangula. Professor Mugenda nĩ ũrĩa arathondekire thibitarĩ ĩno ya KU, nĩ thibitarĩ ĩyo nĩyo ngoro itũ andũ a kĩrĩma, andũ arĩa mena thĩna wa cancer, thĩna wa higo. Thibitarĩ ĩrathondeketwo nĩ Professor Mugenda, mũtumia wa kũrĩa Kiambu, nĩ araingatirwo. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Njũgũna wa Sasra CEO nĩ araingatirwo. Mwanake wa gũkũ wetagwo Mark Wambũgũ warĩ sports fund nĩ araingatirwo. Warora mau CS maitũ a nyũmba ĩno itũ mararĩ Nairobi othe nĩ maraingatirwo. Ruto arekĩra andũ a kabira yake. Warora rĩu rĩ, KRA, reke ngwĩre Nyambura, reke ngwĩre, KRA makomishina mararĩ Mombatha nyũmba ĩno itũ othe nĩ maraingatirwo. Nyũmba ĩno ĩhũrĩtwo ĩgathira kuma ndaingatwo, tondũ nini ndarekaga na twahĩtania na Ruto, tondũ nĩ ndamũkanagia mũno agĩthiĩ kũingata andũ ngarega, agĩthiĩ kũingata mũndũ ngarega. Professor Kiama, vice chancellor, twatũraga tũrũaga na Ruto akĩenda kũmũingata, na gũtirĩ kĩndũ aramũria, tondũ university ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩrĩ university ĩrathiĩ wega mũno. Arahũrirwo, araingatwo. Rĩu rĩ, KRA andũ othe nĩ maingatirwo, borithi andũ nĩ maingatirwo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, Wanyambura, niĩ kĩeha gĩakwa nĩ gĩkĩ: angĩkorwo Ruto aratwĩka ũguo akĩendaga kura citũ, agĩtũkuhaga tũmũhe kura tũmũcokie atĩ tutam, angĩcoka atabatie kura citũ rĩ, oi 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 oi, nyũmba ĩno itũ mengĩthiĩ kũ rĩu? Ĩngĩthiĩ kũ nyũmba ĩno itũ angĩkorwo mũndũ ũyũ ũguo ma nĩguo aratwĩka, akanina rũrĩrĩ rũgima rũgathira, biacara citũ? Ta rĩu Wanyambura, andũ arĩa othe mena pending bill over 900 billion, nĩ ndarugaga marĩhwo kuma rĩrĩa ndaumire. Augire gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ĩno ũkarĩhwo pending bill. Andũ aitũ arĩa marutire wĩra na thirikari, mĩciĩ yao nĩ kwendia ĩrendio, atumia nĩ morire nĩ mathĩna marĩa me mĩciĩ, indo ciao no ngengere irahũrĩrwo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ, niĩ ningĩ cireke hanini rĩ, andũ makĩnyandĩkĩra hatĩ ndikarũgame rĩ, kwage mũndũ ũkũhotana na mũndũ ũyũ rĩ, acoke rĩ, nyũmba ĩno ĩngĩthiĩ kũ? Good. No rĩu rĩ, twarĩrĩria ũhoro rĩu wa mĩaka ĩno ĩrĩ, tondũ we gũka president ongorwo nĩ ũgatuĩka mũtongoria rĩ, nĩ 2027. Mĩaka ĩno ĩrĩ rĩ, tũgũikara atĩa arĩa me thirikari-inĩ rĩ? I mean, ndũrona ta mena kĩhoto gĩa gũkorwo hau? Rĩu meho ĩ, meho a Nyambura, nĩ ndetĩkĩra andũ aya makĩbutwo rĩ, mararĩ kũ andũ aya? Tondũ marabutirwo me hau rĩ, makĩhũragĩra Ruto rũhĩ rĩ, Makĩmwĩtaga igwe rĩ, makiugaga ũrĩa mũndũ wa bata rĩ, akĩmaneaga mboco marehere andũ aitũ makaimba nda rĩ. Andũ aya marabutirwo kuma ndauma wa Nyambura rĩ, andũ acio a nyũmba ĩno maceraga na Ruto rĩ, andũ aya makĩrutwo rĩ, mararĩ kũ? Acio nĩ andũ arĩa abute. Ta rĩu rĩ, ngĩũka gũkũ nĩ ngũroraga imwe cia tabarĩra iria president arakinyanĩria makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. He water project ya Hĩka, angĩkorwo nĩ ndĩrahĩtia no ũnũnge, he water project ya Hĩka ĩitĩrĩirio mamirioni ma mbeca. He barabara ya kuma Ndima-inĩ gũthiĩ Gatina, he barabara ya kuma nĩ Kahũri gũthiĩ Kabirũ-inĩ, barabara ya kuma Mahiga-inĩ gũthiĩ Ngai-inĩ. Imwe cia tabarĩra iria irakinyanĩrio nĩ thirikari ya President William Ruto gĩcigo-inĩ gĩaku Kwa kĩa Nyambura ũmbunge. ndũĩ reke ngũthomithie. Bara icio ciothe njũria ciabangirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Maĩ ma Hĩka nĩ haha hetagwo Hĩrĩga harĩa handĩrĩtwo Gachagua gavana. Project ĩyo nĩ ya mĩaka 30, gũtirĩ handũ Ruto arokĩra. Nĩ kamwana kau gegũka karathiũrũrũka hau atĩ gũka gũthiũrũrũka gũkũ itũra rĩko nĩkĩo kwĩra kararuta. Nĩ mĩaka project ya Hĩka nĩ ya 30 years. Barabara ĩyo ya kuma Mahiga-inĩ gũthiĩ rĩ, ndaheirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ndĩ mũmbunge. Bara ĩyo ya Ndima-inĩ ndaheirwo ndĩ mũmbunge. Barabara ĩyo ya Kĩhũrĩ rĩ, ndaheirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta ndĩ mũmbunge. Wĩra ũcio wothe wĩ gũkũ nĩ ndabangire. No nĩ warũgamire ndũthiaga na mbere. Nĩ hĩndĩ tũbeca tũrekĩrwo ĩ, andũ merwo kwĩra mareka atĩa mararuta. No ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirauga wĩra ndũkarutwo wa Nyambura. Bara icio ciakwo rĩ, andũ mahũrwo rithathi ya kũgũrũ irĩthiagĩrwo nũ. Bara icio ciakwo rĩ, andũ a gũkũ tondũ matirĩhĩtwo mbeca ciao pending bill rĩ, mĩtoka yao nĩ kwendia ĩrendio rĩ, nyũmba ciao nĩ ngengere irahũragĩrwo rĩ, ĩrĩthiagĩrwo nũ. Tũrauga atĩrĩ Nyambura, twambe tũhonokie nyũmba ĩno ndĩkaninwo. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ndĩ naguo. Na niĩ ndĩrera andũ a nyũmba ĩno atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ, niĩ andũ a nyũmba itũ ma, mwaga gũthikĩrĩria ũrĩa ndĩramwĩra ũmũthĩ, mwĩke mahĩtia mũndũ ũyũ acoke. Ĩno nyũmba itũ nĩ yathira na ndĩkarũgama rĩngĩ. Biacara citũ, maũndũ maitũ mothe nĩ mathira. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrera nyũmba ĩno atĩrĩrĩ, andũ aya othe maceraga na Ruto rĩ, nyũmba ĩrĩa ĩraninwo menake. Makiugaga nĩ bara maracaria, marenda maendeleo, maendeleo marĩkũ? Ciana tũrathikire nyingĩ mũno ũguo iroregirwo cia Gen Z. Nyũmba Nairobi andũ nĩ mamomoreirwo. Ta rĩu kũrĩa Kariobangi rĩ, Kariobangi rĩ, twĩna gĩthurano, twĩna mũndũ tũrũgamĩtie hau wĩtagwo Wanyoike wa DCP. Ta rĩu andũ a nyũmba itũ mamomoreirwo nyũmba kũu. Ta rĩu mangĩaga kũmũthura, mathure mũndũ wa UDA, mangiuga nĩkĩ mareka. Njũrie atĩrĩrĩ, wa Nyambura, ũngĩra andũ ũramarutĩra wĩra, nĩ ũramakĩra barabara, no andũ a community ĩyo ugĩte matikanarĩhwo pending bill ciao. Ũgacoka ũkera, ũgeciria andũ acio nĩ akĩgu mũno atĩ kũrĩ ũndũ ũramekĩra. Ithuĩ nĩ arĩhi andũ aitũ mbeca ciao. Ona nĩ kaba twage barabara, mũndũ arĩhwo mbeca ciake amenye ũrĩa agwĩka. Your Excellency, ũraria ũhoro wa kũnyitithania nyũmba ĩno itũ. But then, ndagũthikĩrĩria nĩ ta hena mũhaka ũracora. Ũkauga arĩa me mwena ũrĩa matigoke mwena witũ. Na ithuĩ tũmĩno tũtigathiĩ Ndĩrauga na kũu. matigoke. Tondũ ndĩrauga atĩrĩrĩ wa Nyambura. Gĩthaka gĩkĩ kĩ haha gĩtagwo Hombe. Aciari akwa marĩ gĩthaka gĩkĩ makĩrũĩra wĩyathi. Mbara ya mũthũngũ yanjia rĩ, 1951, yathire nginya almost 1960. Almost 10 years. Mbara ĩyo ndĩaritũhire tondũ mũthũngũ arĩ na hinya. Mũthũngũ gũtirĩ hinya arĩ naguo tondũ ndoĩ ngurunga, ndoĩ mĩkuri, ndoĩ gwa kwĩhitha, ndoĩ kũrĩa mau mau ĩrĩ. No onagio kũrĩa andũ marĩ nĩ ngati na kamatimũ na tũkũnia na kunda ngũtũme. Makĩritũhia mbara ya mau mau tondũ nĩo mendagia andũ ao magathĩnjwo nĩ mũthũngũ. Andũ acio nĩo maritũhirie mbara. To an extent, wa Nyambura, mũngati amenetwo nĩ mau mau gũkĩra mũthũngũ. Mũ mau mau angĩacemanirie na mũthũngũ na ngati, atigĩtie rithathi ĩmwe, ambaga kũratha ngati, tondũ ngati nĩ ya gũkũ na nĩ thĩna he rũrĩrĩ na mũthũngũ nainũke kwao. Andũ aya mena Ruto, tige nĩo Ruto ndangĩtũkinyĩtie haha, nĩo mamũhete hinya. Korwo nĩ metĩkĩrirwo ndamerire tũnyitane tũmũng'ethere, tũmũgirianine nyũmba ĩno, tũmwĩre no nginya ũrĩhe andũ aitũ, tũmwĩre ndũkũbuta andũ aitũ wĩra. Twarĩ na numbers cia kũigana cia Senate na National Assembly kũgiria Ruto anine nyũmba ĩno itũ. Makĩrega, makĩheo mbeca nĩwe magĩtĩkĩra, makĩendia rũrĩrĩ. Acio nĩo thĩna wa rũrĩrĩ rũrũ rwitũ. Acio nĩo thĩna wa Mũgĩkũyũ na Mũembu na Mũmĩrũ. Na andũ acio nĩo magũtũma Ruto anine nyũmba ĩno mĩaka ĩno ĩrĩ. Korwo Ngai no amahutie mamũkore rũcinĩ mamwĩre ndũkũbuta mũndũ ũngĩ ũmũthĩ ũyũ, ma Ngai ndangĩbuta mũndũ. Mamwĩre Ruto twakwĩra kũrĩa mbunge nĩ tũgũkagarũrũka, rĩha andũ aitũ pending bills iria ũregete kũmarĩha, angĩmarĩha rũciũ. Ũrĩa arekwo nĩ Raila, aretwo nĩ Raila agathiĩ ahanyũkĩte ainamĩte ũguo, tondũ Raila nĩ amenyire na andũ amũnyitĩte ũguo. Erwo nĩ Raila rora ũguo akarora ũguo, erwo ta rĩu kũrarĩ kũrĩa Magarini, arerwo nĩ Raila ndũkũrũgamia mũndũ wa UDA, arauga basi kũna ndũkũrũgamia mũndũ nĩ kũmũnyita ũguo. MP ayo korwo Ngai no amahutie ngoro ciao maiguĩre rũrĩrĩ tha, mamenye mathurirwo nĩ andũ a rũrĩrĩ rũrũ, mathiĩ mamũkore rũcinĩ no mamwĩre nĩ twoka, ndũkũnina nyũmba ĩno rĩngĩ, tũrenda andũ aitũ marĩhwo, mangĩrĩhwo rũcinĩ. No rĩu rĩ magũrirwo, mainaga nyĩmbo ciake, andũ aitũ nĩ gũthira marathira, biacara citũ nĩ kũninwo iraninwo, tũrabangĩrwo ũrĩa ndũrĩrĩ ikũnyitithanio nĩ Raila na Ruto matũnine, me hau makĩmũhũrĩra rũhĩ. Hau nĩho thĩna ũrĩ Nyambura. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, rĩrĩa history ya rũrĩrĩ rũrũ ĩkandĩkwo, andũ acio nĩ magakorwo na chapter nene mũno wa ũrĩa mekĩte nyũmba ĩno itũ. Na ndageririe kũmera, ngĩmeta ngĩmathaitha ngĩmera atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ maya nĩ ndamonire hĩndĩ ya Moi. Mũndũ ũyũ areka ũrĩa Moi ekire, aratũbangĩra ũrĩa Moi atũbangĩire, ma mũtigetĩkĩre. Na niĩ tondũ nĩ ndĩngeretie ndĩ nyiki ngaremwo, mũtikĩndeithie mũndũ ũyũ tũmũgirie na twĩna namba ci. Magĩthiĩ makĩheo mbeca. Rĩrĩa ndarehire thĩna mũno rĩ, makĩheo mbeca makĩnyingata. Rĩu kuma ndathiĩ rĩ, nĩ kwanyitanire. Nyũmba rĩ, nĩ gũthira ĩrathira. Nyũmba rĩ, ndĩrĩ kĩharĩro. Nyũmba rĩ, ndĩrĩ kĩene. Rĩu rĩ, wĩra wake no gũtũthekerera. Wĩra wake rĩ, kĩrĩa kĩranjiguithia ũru wa Nyambura. Ta rĩu mũthenya ũcio marĩ gwa Ichung'wa rĩ, marĩkia gũthika mũthuri ũcio na ahurũke ũhoro. Nĩ mũthuri wa bata mũno na nĩ mũrata. Makĩrĩa irio hau, makĩarĩrĩria wa matangi. Mama ambunge aitũ arĩa mathurĩtwo meraga Ruto we nĩwe ũtũgũithĩtie, waregire kuoha matangi nĩkĩ? Mũndũ ũyũ ndacererio macira ohwo ehute gũkũ. Andũ arĩa mama mararia ũguo tũraria, andũ a Kiambu aheshimiwa marera Ruto wagĩte gũtuohera wa matangi nĩkĩ? Aigĩrĩrwo macira athiĩ njera atweherere. Rĩu rĩ, niĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ, no njĩre andũ aitũ kahinda nĩ gakinyu, kahinda nĩ gakinyu andũ aitũ tumanwo na kunyanĩria rũrĩrĩ, atĩ andũ acio mwaga kũmaugĩrĩria, maugĩrĩrio piũ nĩgetha metigĩre, meherere Ruto na matige kũmũteithĩrĩria gũtũnina, mane twathira. Na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, na niĩ ndirĩ na ũru, mwamenya mũndũ nĩ mũkunyanĩri rũrĩrĩ, nĩaugĩrĩrio. Aingĩra ũhiki-inĩ mũkauma mũgathiĩ, aingĩra kĩrabu mũkauma mũgathiĩ, arũgama handũ akerwo ũyũ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Mũngĩka ũguo mweri ũmwe ma ĩno nyũmba itũ nĩ ĩkũrũgama. Andũ acio othe mũngĩmagiria gũthiĩ handũ arĩa manyitanagĩra na Ruto kũnina rũrĩrĩ rũrũ, mũmaugĩrĩrie ũrĩa maugĩrĩirie aini, na ndĩmũcokerie ngatho. Aini arĩa othe makunyanagĩra rũrĩrĩ maugĩrĩirio gũkũ irabu-inĩ na kũndũ guothe nginya magĩtiga mĩtugo ĩyo. Aheshimu aya maceraga na Ruto kahinda ka rũrĩrĩ nĩ hĩndĩ gakinya, niĩ ona ngĩgeragia gũteithia rũrĩrĩ na kũrũgitĩra rĩ, ona inyuĩ mwĩteithie, mũtingĩmena na mwĩmene. Andũ aya akunyanĩria rũrĩrĩ rĩ, maugĩrĩriei, ĩthũire mũmĩanĩrĩri. Mũngĩmaugĩrĩria biũ na mũmagithie thayũ, mũtikamahũre ya mwĩrĩ ya kanua, makaugĩrĩrio na kanua mĩtandao-inĩ, maingĩra kĩrabu, maingĩra ũhiki-inĩ, wewe mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, wewe mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Mangiugĩrĩrio wiki igĩrĩ, wiki ithatũ, mangĩkora Ruto mamwĩre ithuĩ nĩ twaremwo gũcera nawe, tigana na rũrĩrĩ rwitũ, tiga kũnina nyũmba itũ, tiga gũtũbangĩra ũru mwena Raila, reke nyũmba ĩno ĩrũgame. Good. Ke nĩ twakinya thaa ithatũ, ona twĩ mathaa-inĩ ma Wakarura wa Nyũtũ. Reke Wakarura atũthomere mohoro ndagĩka ta 20 ũguo, nĩgetha tũcokererie tũtirihe ndereti ĩno, na tũkũmĩtiriha na ciũria iria nyingĩ ũrĩtie na iria igũthiĩ na mbere na gũka ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa ũmemerekia wa mwanya wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Wamunyoro. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nĩ mũgũnda wokire kũgũra haha ĩ kana nĩ gũte. Babe horera mbaĩ rũciũ kanoke mũciĩ ũrĩa ngwaka haha we ndũrĩ wawona. No menya nĩ wendete kũninga itherũ mũno. Kwĩ maũndũ marĩa ingĩ magĩ kũringa itherũ no ti maya tondũ Smart Peak Capital matua gũgwakĩra magwakagĩra kwanjia mũthingi nginya nyũmba ĩkarĩka igũrũ ũtakũruta ona ndururu. Hau rĩ hau nĩ wahota. Haha nĩ ũkuona. Smart Peak Capital Limited nĩ kambuni ĩhotorete gũkinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na nyũmba cia gũkomborithia. Tũragwakĩra hatarĩ deposit na ithuĩ tũkoya 70% ya rent nawe tũgakũrĩha 30% kwa ihinda rĩa mĩaka 15. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0705 188 288. Tũkoragwo Muthaiga Square, second floor, room 13. Smart Peak Capital Limited, building prosperity together. KCSE graduate, want to become a global professional in the medical industry? Train at Jordan College of Technology, a brand trusted by employers globally. Enroll now in our School of Medical and Health Sciences for courses like orthopedic and trauma medicine, perioperative theater, dental surgery, caregiver, medical engineering, nutrition, healthcare support, community health, science lab, optical, and more. We boast modern, well-equipped skills labs, and we have partnered with key hospitals for clinical rotations and attachments. Apply for our September intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩ tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Hodgkinson desperate for this gold, having missed out by a whisker twice. Adair is coming. Hodgkinson's beginning to tie up, and the Kenyan's going to do it. What an upset! What a story! Oh my word! Lilian Odira kũhota thahabu mahenya-inĩ ma mita 800 akĩbunja rekodi ya mĩaka 42. Kwanjĩrĩria Jumatatũ ĩno mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe matikaheana ũtungata wa SHA igũrũ rĩa mathirĩ. Tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ umithio thutha wa kũnina ngũĩ ya nyamũ na mũingĩ mũtitũ-inĩ wa Eburu. Na mũingĩ gũtarĩria marakara mao igũrũ rĩa Minister Murkomen kuga borithi mametie maguta ma ngari. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu cihandĩte wega thaa 3 njĩtĩkĩre ngũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ watinda ũkĩgariũra ngĩgũthomera mohoro njĩtagwo wa Karũra wa Nyũtũ nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũteng'eri Lilian Odira nĩ ahoteire Kenya mindũ ya thahabu ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa airĩtu thutha wa kũrĩkia arĩ wa mbere akĩhanyũka kwa ihinda rĩa ndagĩka 1 sekondi 54 turuma 6 2 ihenya-inĩ rĩu rĩa Tokyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgũkoragwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩgũkorwo nĩrĩo rĩnini mũno makĩria rĩahũthĩka kũrĩkia ihenya rĩrĩ na Odira aumanire na kũbunja rekondi ya ndagĩka 1 sekondi 54 turuma 6 8 ĩrĩa yĩrĩga gwĩkĩrwo nĩ Jamila mwaka-inĩ wa 1983. Odira ũrĩa wĩna mĩaka 26 arĩkia mbere ya George Hunters na Kelly o kuma kũu Ngeretha gũkũ njorua ya mwaka wa 2023 ihenya-inĩ rĩrĩ Mary Moraa akĩrĩkia arĩ wa 7 nake Sarah Moraa aima wa 4. Last year, she is vastly improved on anything we've seen before. There's a huge roar from the crowd. Didn't want to get involved in the traffic. She was on the inside in lane 2, made a decision to get herself up towards the front of the... Hodgkinson desperate for this. Mbĩtĩka cia mahenya iria irarĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan nĩ ikinyĩte mũthia na Kenya yarĩkia ĩrĩ namba 2 mũrũgamo-inĩ wa metha ya ngoga thutha wa gũkorwo marĩ na bũrũri-inĩ wa Amerika. Kenya yarĩkia ĩna ngoga 11, 7 cirĩ cia thahabu, 2 cia betha na ingĩ 2 cirĩ cia ruthuku. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mathako Captain Festus Lango aratarĩria, mwaka wa 2023 Kenya yarĩkirie na thahabu 4 no mwaka ũyũ yongerera ingĩ 3. Silver medalist last year. She is vastly improved on anything we've seen. Ũkĩringithania mwaka wa 2023 mbĩtĩka-inĩ cia mahenya ma thĩ iria ciarĩ mũciĩ-inĩ wa Budapest bũrũri-inĩ wa Hungary na mbĩtĩka cia mwaka ũyũ iria itirihirwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan, Kenya nĩ ĩkĩte wega ona thengia wa kuongerera mindira 1 tu harĩ mindira 10 iria yahotire mĩaka 2 mĩthiru. My word, the championship record that has stood since 1983. Bũrũri-inĩ wa Hungary, Kenya yagĩire mindira 4 cia thahabu no mwaka ũyũ kũrĩa Tokyo ĩrahotire kwĩhotanĩra mindira 7 cia thahabu. Mũigana ũyũ wa thahabu ũkĩmĩtindĩka nginyagia namba 2 mũrũgamo-inĩ wa metha na mindira 11 thutha wa atongoria timu ya bũrũri wa Amerika. Mwaka wa 2023 Kenya yarĩkirie namba 5 thutha wa Jamaica, Spain, Canada oro ũndũ ũmwe na bũrũri wa Amerika. O ũrĩa kwarĩ mĩaka 2 mĩthiru harĩ mindira 10 6 ciainũkirio nĩ airĩtu gũkũ arũme makĩinũkia 4 na mwaka ũyũ harĩ mindira 11 iria Kenya ĩregwatĩire 3 irainũkirio nĩ arũme gũkũ 7 ikĩinũkio nĩ airĩtu. Mũigana wa mindira ici no wongerereke mwaka wa 2027 angĩkorwo kĩama gĩa kũramata mahenya gũkũ bũrũri-inĩ Athletics Kenya nĩ gĩgwethera arũme kĩhonia makĩria mahenya-inĩ ma mita 1500, mita 3000 rĩa kũrũga mĩgĩko na gũtoboka maĩ-inĩ, rĩa mita 5000, mita 10,000 oro ũndũ ũmwe na rĩa marathon kana kilomita 42 ũngĩenda. Got himself in a bit of trouble. Well, look at that. They're already lapping the Kyrgyz. Thirikari no ĩtacũkĩtie ikinya rĩa kũhe ateng'eri mayũ kuona nĩ yongereire mũigana wa mbeca iria irĩheagwo ahotani. Mũhotani wa thahabu akĩinũkia ciringi mirioni 3, wa fedha agĩtugwo na ciringi mirioni 2 na namba 3 agĩikia mondo ciringi mirioni 1. Handũ-inĩ ha Inooro TV tũkĩmũrĩka mbĩtĩka cia mahenya ma thĩ marĩa mararĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũthiĩte na mbere na gũcangarara mahenya-inĩ. Akenya Sebastian Sawe na Rosemary Wanjiru makĩhota thahabu mahenya-inĩ ma Berlin Marathon bũrũri-inĩ wa Jerumani. Sawe wa mĩaka 30 anjĩrĩirie ihenya rĩrĩ rĩa kilomita 42 na thibindi ya igũrũ, kũrĩa ateng'eri gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene kĩa ihenya rĩu arĩ wika arigicĩirio nĩ ateithĩrĩria ake ihenya-inĩ na kũrĩkia ihenya rĩu na mathaa 2 ndagĩka 2 na sekondi 13, akiumwo thutha nĩ Akasaki Akira wa Japan na Chemdesa Debele wa Ethiopia. Nake Rosemary Wanjiru anjĩrĩirie gũtiga mbũtũ ya ateng'eri acio angĩ thutha na gũteng'era kilomita 25 kũrĩa ahotire ihenya rĩu na mathaa 2 ndagĩka 21 na sekondi 5, akiumwo thutha nĩ Dera Dida wa Ethiopia. Happy for the performance that comes here in Berlin today, and yes, I hope to run fast, to run my personal best, but fortunately what comes today, I'm happy for it, and I appreciate what comes today. Yes. So you say the weather was quite tough today. Will you give it another try next year? Yeah, next year, hope weather will be good. I'm ready to be here in Berlin next year. Nochmal komplett neu. New try, okay. Sebastian, well done to a fantastic race, another world-leading time for you. Well, it was world-leading. Gũkinyagia Jumatatũ tarĩki 22 gũtirĩ mũrwaru ũkwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ kĩũmbe ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa iburi rĩa Rufa akĩhũthĩra kandi ya marĩhi ma ũrigiti ya SHA. Ũũ nĩ thutha wa gũkinyanĩria kwa mũkana wa thikũ 14 ũrĩa Rufa ĩrutĩte kũrĩ thirikari makĩhinyĩrĩria kũrĩha gwa thirĩ wa ciringi birioni 43, na hamwe na ũguo no marenda thirikari ĩmarĩhe mathirĩ marĩa matũire marĩ namo ma NHIF. Wangũi wa Mwangi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Muthenya wa Juma tariki 19 rĩrĩa mũkana wa thikũ 14 wa thibitarĩ kĩũmbe wakinyanagira wa kuga nĩ mekũrũgamia ũrigiti rungu rwa mũbango wa thirikari wa SHA. Thirikari mwena ũngĩ yarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria mũbango wa kũrĩhĩra Akenya mirioni 2.2 arĩa matarĩ na ũhoti kandi cia SHA. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩaterebagwo nĩ President Ruto thingira-inĩ wa Iregi, Akenya aya matarĩ na ũhoti makĩrĩrwo atĩ makĩhũthĩra kandi ici cia SHA no methe ũrigiti thibitarĩ-inĩ o yothe ya thirikari ona kana kiube. Huu mradi wa SHA sponsorship program, wewe kama Mkenya, Kenya wa mbalimbali kwa uwezo mbalimbali, utaweza kuingia hata hospitali ya Aga Khan ufanyiwe check. Kulikuwa na hospitali ambaye mwananchi wa kawaida hawezi kwenda pale kwa sababu gharama ya hiyo hospitali haikuweza, haingewezekana kwa Mkenya kulipa. Lakini leo ukitoka hapa unaweza kwenda Aga Khan, upige foleni, utakutana na waziri pia anapiga foleni, utapiga foleni na yeye, ndio utakutana na wale wadosi wengine wa pale Nairobi Hospital. No kĩranĩro gĩkĩ kwambĩrĩria Jumatatũ tarĩki 21 kĩaga gũikara kĩrĩ o kĩranĩro tu, amu thibitarĩ kĩũmbe rungu rwa ngwatanĩro ya Rufa citigakorwo ikĩheana ũrigiti rungu rwa SHA. So beginning the 19th of September, unless SHA takes decisive steps to address the following issues, we will have reached the limit of our credit. We are willing to, extend credit for the next 14 days, but that is all that the hospitals in this country have left. Ikinya rĩrĩ rĩerekeirio kũhinyĩrĩria thirikari kũrĩha thibitarĩ ici kĩũmbe thirĩ wa SHA ũrĩa marauga gũkinya mweri wa kanana harĩ birioni 93 thirikari yarĩhĩte birioni 53 tu. We already have cumulative debt 76 billion. By the end of year, that amount of debt could be almost 90 billion. We can't keep going. Where will the money come from? Even SHA itself, by the end of October, maximum they will collect 75 billion. Ngwatanĩro ya Rufa no ĩrenda thirikari ĩrĩhe mathirĩ marĩa marĩ ma NHIF, makiuga nĩ mathararĩtie ũtungata thibitarĩ-inĩ nini 2600. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ thibitarĩ kĩũmbe igũkorwo ikĩgomera kũheana ũrigiti rungu rwa SHA, kuona kũrĩ tarĩki 23 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ nĩ makinyanĩirie mũkana o ta ũyũ igũrũ rĩa ngucanio ya thirĩ wa ciringi birioni 20, kũrĩa thirikari yaugaga thirĩ ũrĩa ĩrĩ naguo wao nĩ birioni 9 tu, na meheririe mũkana ũyũ tarĩki 6 mweri wa 3, President athana gĩcunjĩ gĩa thirĩ ũcio kĩrĩhwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngwatanĩro ya acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ nĩyũrĩtie thirikari ĩmarĩhe thirĩ wao ũrĩa ĩnaguo wa ciringi birioni 3 nĩguo mahote gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũcabithia mabuku ma arutwo matanyihĩire mirioni 1.2 iria matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩrathi kana arĩa matanyĩtwo gũkorwo makĩingĩra kĩrathi kĩa grade ya 10 mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka wa 2026. Acabithia aya oho nĩmonanĩtie kwaga gũkorwo na wagagu kumana na kuongerereka kwa namba ya atũrĩa nĩme arĩa makoretwo magĩcabithia mabuku na njĩra ya ngungo na mabuku matathũrimĩtwo, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana wahota kũhotomia ikĩro cia gĩthomo. Oroho ũkoretwo ũkĩmatiga makĩtara hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 250 o mwaka. Kate Muthoni nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ thirikari ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩra nĩ kũrĩ na irathi cia kũigana cia arutwo mirioni 1.2 arĩa matanyĩtwo kũingĩra kĩrathi kĩa grade 10, nao acabithia a mabuku marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũrĩkĩrĩria gũcabithia mabuku ma arutwo aya marĩa marerĩkana kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 5. The learning areas are more than 35 learning areas, and those learning areas must be taken care of because we must take care of every desire of the Kenyan child. Nĩguo gũtigĩra mĩhang'o ya gũcabithia mabuku maya nĩ yakinyanĩrio na njĩra ĩgwete, acabithia aya nĩ morĩtie thirikari marĩhe thirĩ wa ciringi birioni 3 ũrĩa matarĩ marĩhwo thutha wa gũcabithia mabuku ma arutwo a grade 9. There is a payment that the government has not yet fully settled, and we are saying that we are optimistic that this payment will be settled in time to enable us supply books for grade 10 in a seamless way so that come January 2026, all schools in Kenya will have books for grade 10. Oho nĩ morĩtie thirikari mateithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya kũng'ethanĩra na andũ arĩa makoretwo magĩcabithia mabuku ma ngungo matarĩ mathũrime nĩguo gwĩthema na hathara nene ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. It has been very difficult actually to quantify the weight of piracy. What we can say is it went down when the government started supplying books directly to schools, because now they cannot pirate books that are going to public schools. They only pirate the ones that are going to private institutions. But still, publishers are losing upwards of 250 million every year through pirated products. Acabithia aya marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wa kũharĩria monanio ma gĩbũrũri ma 26 ma mabuku marĩa matanyĩtwo gũtabanĩrio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kwambĩrĩria tarĩki 24 nginyagia 28 mweri ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria a mũng'ethanĩro nĩmakomithĩtie ikinya rĩa thirikari ya Nairobi rĩa gũthika mĩĩrĩ 295 gũkĩrĩkana mĩĩrĩ ĩyo ndĩoĩkaine nĩ yao. Magĩtongorio nĩ Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka na Jeremia Kioni, atongoria aya maigĩte mĩĩrĩ ĩyo ya gũkorwo nĩ ya ayuthi arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kanitha-inĩ wa Tent Revival kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo atongoria a mũng'ethanĩro magomanĩte igongona-inĩ rĩa kiumia. Makĩarĩria etĩkia, atongoria aya nĩmakomithĩtie ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrĩa ĩbangĩte gũthika mĩĩrĩ 295 gũkĩrĩkana ndĩrĩ yona ene kuma rĩrĩa yakinyirio mocarĩ-inĩ ya City. Atongoria aya maugĩte mbere ya mĩĩrĩ ĩyo gũthikwo no mũhaka thirikari ĩyumĩrie kũheana anja cia ũrĩa mĩĩrĩ ĩyo yatwarirwo City, Magĩkuoya ya gũkorwo nĩ ya ayuthi arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ. Unajua, people are not foolish. Viongozi wetu wasifikiri sisi ni wajinga ama namna gani, wananchi? Hawa watu walikufa, they fell from the skies and died. Labda hawa ni watoto wetu waliuawa wakati ule wa it. Watu wasifikiri eti watu ni wajinga. Alafu sasa tunataka kuanza kufanya abracadabra na maisha ya binadamu. Tuache hii sarakazi. Maandamano ya mwaka jana hasa kwa upande wa Githurai ilisababisha vifo vya vijana wetu wengi. Sasa imedhihirika wazi. Atongoria aya moigĩte gũtirĩ mũigana wa marĩhi ma hathara ũngĩringithanio na mĩoyo ĩrĩa yorĩire. When my friend talks about broad-based government, we've been invited to it and we said no. Let them deal with the massacre in Githurai kwanza. We are all Kenyans. We are not averse to sitting together and to make this country better. But we refuse to join a situation, as Mheshimiwa Maathe said, watoto wetu wameuawa. Hamwe na ũguo moigĩte rũhuho rwa ũgarũrũku nĩ hĩndĩ rũreyũmba na rũkirie kũhurutana Kenya ta ũrĩa gũthiĩte mabũrũri-inĩ mangĩ hamwe namo Malawi, Ghana na Botswana. Mimi nasimama wima kusema the change that has invaded this country will happen like it has happened now in Malawi, in Botswana. Gũkĩrĩ ũguo Matiang'i anĩrĩire nĩ eharĩirie gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ bũrũri na kũria Kenya manyite mbaru mĩto yake ya gũkahũranĩra ũpresident. Mimi nawahakikishia niko tayari kuwa baraka kwa nchi yetu hii ya Kenya kwenda mbele. Na nĩguo gũtigĩrĩra rũhuho rũrũ rwa mogarũrũku nĩ rwahurutana Kenya na kũinũkia President William Ruto, ayuthi morĩtio kwĩyumĩria na njĩra nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Iribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũngĩ nakuo atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto maigĩte no megũthiĩ na mbere na mĩcemanio ya kuonanĩra njũng'wa na mũingĩ thĩinĩ wa icigo ciothe ithathatũ cia kaunti ya Nyĩrĩ nginyagia iria ambunge manyitaga thirikari mbaru. Ambunge aya makĩonekana kwagithia kĩene uge wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua kaunti-inĩ ĩyo kũrĩa aimĩte, makiuga wĩra nĩguo ũgatũma thirikari ya President William Ruto ĩcoke itĩna rĩa kerĩ. Thutha wa mwaki wa mĩcemanio ya mũingĩ ya mĩhang'o ya kũhũra njeki ikundi rĩatongoragio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki kũhana ta yacoka thĩ, rĩu atongoria thĩinĩ wa kaunti itiganĩte makĩria arĩa manyitaga President William Ruto mbaru nĩ macokete na mũciĩ, makĩria rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akoretwo anĩrĩire matanya ma kũhũranĩra gĩturwa gĩa President. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ atongoria arĩa manyitaga thirikari ya William Ruto mbaru magĩtabania mĩcemanio ya kunanĩra njũng'wa na mũingĩ nginyagia icigo-inĩ iria ambunge acio makoretwo makĩonekana kũhũra thirikari. Indo cia tetu nĩ ithuĩ tũgwĩtia, indo cia mũkũrwe-inĩ nĩ ithuĩ tũgwĩtia, na tũkĩre mũnene wa bũrũri tũkiuga nĩ tũkwenda gũthomerwo twĩrwo tetu kĩrĩa gũtarĩ, nĩ tũmenye atĩ kwĩna barabara cia Mau Mau itarĩ kuo irenda gwakwo, tukĩrwo kwĩna thitima irendekana ikĩandĩkwo ciothe nĩ maitũ wa kaunti na mamatinga magĩciandĩka ciothe, tũkĩra mũnene ũthondekwo thaya uthondeke tetu. Ambunge aya marauga makoretwo magĩetha ũthii wa na mbere wa icigo ciothe cia ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ matagũthutũkania mĩrũgamo ya atongoria. Nyinyi mumetuambia tusiende huko, tufanye ka? Mmetuambia tufanye kazi, tufanye kazi, tujenge barabara, tuweke stima, tuweke kazi ya maji, watoto wasome. Siasa ikifika tutapiga siasa. Niĩ ndoka kũmũthaitha tũhe thirikari ĩno itũ nafasi tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Kĩgeranio kĩu gĩakinya gĩa 2027 rĩ, githĩ mũtigatua itua? Nĩmokerire aruna ao thĩinĩ wa mũng'ethanĩro makiuga ihinda rĩrĩ mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkenerera matunda ma thirikari ĩrĩa mathurire o ene. Tondũ kũrĩ andũ marauga muge ũguo wa ntamu rĩ, mwarora wa matinga rĩ, nĩ kagege mũngĩtio kĩrimũ rĩ, no mũmwĩkĩre bathi ya mbere, no mũmwĩkĩre ya kerĩ, tondũ ndĩthiaga ngoya ngarehe kũndũ kũrĩkũ, o ndakire kira ngarehe kũndũ kũrĩkũ. Ũkwenda tũikare hau nĩgetha keki itũ ĩgatũkinyĩra ka tũtigĩre andũ angĩ o kĩrĩa magatũkinyĩria. Nĩ mũkwenda tũikarie? Na nĩkĩo tũranyitana. Ataaramu a maũndũ ma ũteti marauga ngwatanĩro ĩno ya ambunge nĩ rũcami rũrĩa thirikari ĩigĩire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP matũũra-inĩ, mũmbunge wa Mathĩra Eric wa Mũmbi akĩnyũrũria mĩto ya Rigathĩ kũmatha ũtongoria wa bũrũri, akiuga marĩ na mwĩhoko President William Ruto nĩ agacokio itĩna rĩa kerĩ. Ndĩrenda handũ ndĩraciona. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arutani a junior secondary thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩ mendekithĩtie metĩkĩrio kwĩrũgamĩrĩra handũ-inĩ ha gũkoragwo rungu rwa ngwatanĩro ya arutani a thukuru-inĩ cia mũthingi. Makĩaria marĩ nja ya wabici ya ngwatanĩro ya arutani ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, arutani aya maugĩte ũrũgamĩrĩri wa thukuru cia mũthingi ũkoretwo ũkĩmanyihanyihĩria, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria kũhotoma kwa mathomo thĩinĩ wa mathukuru ma junior secondary. Oho maraiga gĩthomo kĩa junior secondary kĩngĩkinyanĩra ũrĩa kwagĩrĩire angĩkorwo matigũkorwo na ũrũgamĩrĩri wao kĩũmbe ũrĩa ũramataga mĩbango ya mathukuru maya, oroho makĩendekithia kwandĩkwo kwa arutani a kũigana. Kite umuthi haha nigetha tukorwo tukinyita mukono arimu aya aitu a JS ni tuwi mathina maria marakorwo magithiira kuria cukuru-ini ciao, na tukauga CBE ndingihota guthie na mbere uria yagiriire angĩkorwo maundu maria meho matikurorwo, na koguo tukoria thirikari no muhaka irore maundu macio mothe nigetha gukorwo githomo gigithie na mbere uria kiagiriire. Uga igeranio ici ni ciratuhingisha muno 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 tondu nguthomithia ri na njike igeranio mugwanja kana igeranio ithano harĩ tamu ĩmwe ya wiki cigana wiki 9. Tuoka mwena wa staffing twe gutire na arimu a kuigana, na tondu twi haha rungu rwa primary mara gutirahota kuonekana kana tutirahota matingiona thina ucio wega kinya hindi ira tugakorwo twi wika, tondu riu urathii ugakora cukuru ina arimu eri kuma o 2023 matire mongererwo, na arimu aya nio marabundithia grade 7, grade 8 na grade 9. Ũira ũcio no ũkĩrutĩke kweli? The admin has forgotten, or it has refused to come and board the CBE. They are still exposing the learner to overburdens of these examinations. Yes. For instance, this is the shortest term that we have, and we are going, or we are doing 4 main exams, 4 full papers, paper 1 and paper 2. You are supposed to mark this paper. You are supposed to when will you teach? Yes. When will you teach? And we are given very strict deadlines. And this is not A, B, C, D that you mark within a short time. Yes. So the teacher and the learner are being overburdened by this commercial exam. And we want us to be allowed to practice what we have been retooled for. Yeah. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũgemu wa mũtitũ wa Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ũgathĩrĩirio nĩ aikari arĩa mahakanĩtie na mũtitũ ũyũ thutha wa mbara yao na nyamũ cia gĩthaka gũkinya mũthia kũrũmĩrĩra kũirigwo kwa mũtitũ ũyũ. Ndeto ĩrĩa aikari maugĩte nĩ ihũndũrĩte rĩera rĩega rĩa ũrĩmi ũkagacĩra na njĩra nene kũrĩa arĩmi mahagũkĩire ũrĩmi wa matunda, ngano, njũkĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ kĩhĩri. Robert Wamaina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rũgiri rwa ũraihu wa kilomita 43 mũtitũ-inĩ wa Eburu ũrĩa nĩ ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mĩtitũ ya Mau Complex nĩ ũteithio ũrĩa ũkinyanĩire na kũguna aikari na makĩria arĩmi mwena ũyũ kumana na mbura ĩtarahũa. Rĩera nĩ rĩega mũno nĩ tondũ gũkũ mbura yuraga hĩndĩ ciothe, mbura nĩ nyingĩ gũkũ. Kuma rĩrĩa twekĩrĩirwo waya ĩyo, mĩtĩ nĩ yamerire, mĩtĩ ya mĩthemba yothe forest ĩyo, na nĩ tuonaga mĩtĩ ĩyo nĩyo ĩtũmaga rĩera ritũ rĩkorwo rĩ rĩega tondũ ona mĩrimũ mĩingĩ gũkũ gũtikoragwo. Miti na hiyo miti huwa inavuta mvua, inavutia mvua. Kwa hivyo wakati kumenyesha ama wakati mvua ni nyingi, Unakuta sisi tunalima mashamba yetu ikosi chakula kila wakati, chakula ambacho imekuwa ndio, yani ni kama ndio biashara ya hapa kijiji chetu cha Songoroi. Thina wa maĩ ta kũrĩa rĩu maĩ mau mahotaga gũkinya marĩa marutĩtwo kũu forest kana gũkũ Njũra-irĩ, andũ acio nĩ manyuaga maĩ mau matheru maumĩte forest nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ithima cia maĩ kũu thĩinĩ. Rũgiri rũrũ kuma kũrĩ rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Rhino rũgĩthiũrũrũka kilomita 43 na kũnyihia haranio cia andũ na nyamũ cia gĩthaka gũkũ ũgendi ũkĩgacĩra mũtitũ-inĩ ũyũ. Hapa climate iko sawa juu ya Eburu Forest. Hii Eburu Forest imetusaidia sana juu imebadilisha climate ya huku, mvua iko all seasonal. Ukiangalia mahali tuna mpaka ya forest na mashamba, unaona wamelima mpaka karibu kwa fence kabisa, lakini beleni hawakuwa wanalima kwa sababu wanyama wote walikuwa wanatoka wanakuja wanavamia mashamba yao. Wakati msitu huku umeharibiwa, maji kuna watu yani kuna maji ambayo inaendanga huko tangi moja huko Njorai inaenda huko inasaidia watu, lakini unajua msitu ukiwa umeharibiwa kwa sasa hawezi pata ile maji safi. Thengia na ũrĩmi wa mĩmera, ikundi cia atumia kuma matũra ma Oljorai o gũkũ Girigiri nĩ inyitanĩte na kwambĩka tabarĩra ya ũrĩmi wa njũkĩ iria maugĩte nĩcio kĩhumo kĩnene gĩa ũtonga wao, marĩ na itanya rĩa kumagaria ũkĩ wao wa kĩmerera nja wa gĩcigo kĩa Girigiri. Imepata msinga 50 anataka kufanya kazi ya nini nimeleta hapo. Tume prefer tuweke nyuki hapa kwa sababu forages ni karibu, so forest iko na maua mingi, so nyuki yetu inatembea huko na inapata maua, so huko hapa tunapata asali mingi. Tuna harvest, kuna yenye inatoa kilo 30, kuna yenye inatoa kilo 20. Tunapata kuiuza kwa, hatuna mali tunaipeleka. Wewe unakuja unaniambia nataka size gani, nataka size gani, tunaiuza kwa hiyo njia. Tunasanya kitu yenye tunapata, tunanunua mzinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Eburu gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ ngatho Robert, na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa mwena wa Munyoro. Twambe tũikĩrie, nĩ tũracokereria, ndũgathiĩ kũraya. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco mchuzi mix. Pika kama Royco mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra puroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ngatho cia mwanya nä gå thiä na mbere na kwä rorera tabarä ya kä rä rä ikereka rä a må thia å må thä nä å memerekia wa mwanya nä kä o twaraihä rä ria thutha wa mohoro ma thaa 3. Ndä rarora kä å ria rä rä kä å rio nä må mbunge wa Kĩamba Njũgũ Kawanjikũ ekũragia atä rä rä ndiramä ona ndå mä rä ri nä ora no ekugaga atä rä rä he atongoria ä no Ebu ask him rĩrĩa rĩ DP rĩ kwĩna andũ 12 anene a KRA mabutirwo na ndamateteire. Kawanjikũ nĩ wage kũmenya tondũ ndamenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere, akoragwo akĩhagania na mbeca kwa Ruto. Nĩngũkwĩra ndĩrakwĩra andũ acio othe mabutirwo rĩ twahĩtanirie na chairman wa KRA wĩtagwo Mwaũra ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ Ruto kũbuta andũ acio na andũ acio mabutirwo deputy commissioner wa KRA kũrĩa Mombatha, mũirĩtu wao wĩtagwo Karo na andũ a nyũmba ĩno itũ, na ngĩgĩa na mbara nene mũno na Ruto na tũgĩkorwo nĩ maũndũ mamwe marĩa maratũma tũhĩtanie nake na heshimiwa ndameta rĩ na Kawanjikũ arĩ hau rĩ kũmera andũ aitũ nĩ mabutĩtwo mathiĩ mang'ethanĩre na Ruto rĩ nĩ ũmwe arĩa mathire kũnyendia mwanake ũcio nĩ ũmwe arĩa mathire kũnyendia kwa Ruto, nĩ ũmwe arĩa ndetire kumera andũ 12 nĩ mabutĩtwo KRA mathiĩ makore Ruto mamwĩre nĩ mahĩtia magĩthiĩ magĩthitanga kwa Ruto. No, he andũ acio ũgwĩtire rĩ he angĩ ndĩrerwo nĩma nĩ mabutirwo no iturwa ciao rĩ ciacokirio o gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu Wanyambura Kawanjikũ matingĩmenya acio nĩ andũ a Ruto, nĩ kunda ngũtũme cia Ruto mainagwo nyĩmbo ciake na gũtirĩ ũndũ ũngĩ kĩrathiĩ na mbere. Andũ aitũ othe arĩa mabutirwo KRA gũtirĩ maripũrĩcirwo na andũ aitũ na nĩ ndamathaithaga mbunge acio metĩkĩre tũteithanie makĩrega makĩiga mbeca mbere handũ ha mathiĩ kwa Ruto mamwĩre mathĩna ma kĩrĩma rĩ na mathĩna ma andũ aitũ rĩ marathiĩ kwara rũĩ maheo mbeca. Okay, ndĩrakũria ciũria iria ciumana na ndereti itũ ya nahau kabere he angĩ maroiga atĩrĩrĩ barabara icio tabarĩra iria irathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ onongorwo ciambĩrĩirio nĩ President Uhuru Kenyatta onongorwo ciambĩrĩirio nĩ President Mwai wa Kibaki cirakinyanĩrio nĩ President ũrĩa wĩ gĩturwa-inĩ kahinda-inĩ gaka. Gũtirĩ kĩndũ arakinyanĩria tondũ ti mbeca ciake iraruta wĩra na project icio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩkĩte no tondũ nĩ aregire kũrĩha andũ pending bills nĩgetha aherithie andũ a nyũmba itũ rĩ project icio ciothe nĩ ciarũgamire. Project ta ĩyo ya gũthiĩ ndima-inĩ rĩ bara ĩrũgamĩte kuma ndima-inĩ gũthiĩ nginya handũ hetagwo Gatina Ĩthiĩ ũguo nginya Itiki rĩa Njoni, ĩthiĩ ũguo nginya mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Gathagara, nĩ yarũgamire. Project ĩrĩ haha ya maĩ ĩtagwo River Sagana Restoration Water Project, ndamĩbuatĩte hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta rĩ, nĩ yarũgamire. Gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Kĩrĩa marekire rĩ, rĩrĩa inegene rĩranenehire mũno rĩ, nĩ kũrarutirwo tũbeca tũnini atĩ wĩra ũke ũhutahutio ũhutahutio. No harĩa tũkinyĩte, wa Nyambura, reke ngwĩre ũhoro wa ma, andũ a gũkũ gwitũ, harĩa tũkinyĩte, ona Ruto angĩaka barabara cia thahabu, ona atwĩkĩrĩre iria na mĩberethi tũtahagie twĩ mũciĩ, andũ nĩ marĩkanĩtie nake. One, andũ matingĩhota kũmuohera nĩ ũndũ wa kũraga ciana cia Gen Z. Andũ matingĩhota kũmuohera nĩ rĩrĩa kũrarĩ sabasaba, aratũma mĩkora ĩrũgamĩrĩirwo na thikari na thigari ĩracina indo cia andũ na ma supermarket na marathũkia indo cia andũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Andũ matingĩhota kũmuohera nĩ ũndũ wa andũ aitũ arĩa aingatire kũrĩa rũĩ-inĩ Nairobi. Andũ matingĩhota kũmuohera nĩ kũrekereria mĩkora Nairobi ĩbore andũ. Nairobi rĩu thinacara ya hwaĩ-inĩ ndũngĩhota gũthiĩ, mĩkora ĩrabora andũ ĩna tũhiũ, na andũ acio nĩ andũ arutwo nĩwe ũrutaga wĩra nake. Harĩa tũkinyĩte, ona angĩaka bara icio, ona eke atĩa, ndeto icio nĩ ikĩrĩte rĩu harĩa hakwarĩrĩrio. Tige akorirwo no ahote kũriũkia andũ arĩa makuĩte, amariũkie okorwo ena ũhoti ũcio, tondũ akiuga ena ũhoti mũingĩ, no nĩ tũngĩhota gũkorwo twĩna mĩario nake. No harĩa tũkinyĩte, andũ marenda ũthamaki mwerũ, na mũno mũno tondũ nĩ kũĩkaine arehithĩra andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuga nĩ ũrakĩra andũ barabara ũkĩũragaga ciana ciao, uge nĩ ũrakĩra andũ, nĩ ũrekĩrĩra andũ maĩ ũkĩgiragia andũ marĩhwo indo ciao ciendagio, uge atĩ nĩ wendete andũ ũtindagia ũkĩmeta, na andũ arĩa no kũbutwo marabutwo kũreka ũguo. Wa Nyambura ĩ, Ruto nĩ aratũnyarara mũno na agatwagĩra gĩtĩo na akaria mĩario mĩũru mũno, tondũ nĩ gũkĩnginyĩra akĩharĩria mbeca, akauga maraya ma mbeca nĩ maroka kũrĩa State House. Na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ ndamerire marĩe mbeca. No twende Eh, kũmenya reke ngwĩre. Hau no wakinyirie, no Acha, wagũkinyĩirie. niĩ reke ngwĩre, reke ngwĩre, Wanyama. Ndiranda Andũ acio othe marathiĩ kwa Ruto rĩ, 95% nĩ andũ a rũrĩrĩ, na nĩ ndamerire magĩre mbeca na ngĩmera njogu ndĩthikagwo na mĩguongo, na nĩ mareka wega. No kĩrĩa ngwenda kũmera, mathiĩ State House rĩngĩ matikaneane kĩbandĩ, tondũ kĩbandĩ kĩrathiĩ gĩkoyo gĩgacikanwo, tũtiũĩ kĩracikanwo nĩkĩ. Hihi to ũkorwo ũgathiĩ register gũikia kura, ũkore rĩtwa rĩaku nĩ rĩehutirio nĩ computer? To ũkorwo hihi ũkũneana kĩbandĩ gĩaku na nĩkĩo kĩrutaga title, ũkore mũgũnda waku nĩ wathire na mũndũ ũngĩ ũrĩa mĩgũnda ĩraiywo Kiambu? Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, nĩ mathiĩ State House magĩre mbeca, tondũ mbeca, wa Nyambura, Ruto nĩ aratuire itua ndarĩ na bata na bũrũri ũyũ rĩngĩ, arenda gũcoka second term, na mbeca iria ciagĩrĩirwo kũheanwo capitation ya macukuru nĩcio icio iraheanwo State House. Ta rĩu arimũ mararĩ kuo, arimũ 10,000 maraheo mũndũ ciringi 10,000 ikũmi ikũmi. Harĩ arimũ 400,000 rĩ, 390 marĩ o mũciĩ. Acio 10,000 maumire mĩciĩ thaa 6, magĩkinya kuo thaa 9, magĩtinda makĩrara, tondũ mbeca ciaheanagwo na alphabet, A makaheo, B makaheo, maumaga kũu thaa 8 cia ũtukũ. Mwarimũ, mũndũ graduate wĩthũkũmagĩra, arengetwo mbeca cia SHA, akarengwo mbeca cia housing, akarengwo mbeca cia ndũĩ, agacoka Ruto ageciria no amũhake na ciringi 10,000. Mokire harĩa kagio mbeca icio ciothe, makĩgũrĩra andũ nyama, makĩgũrĩra andũ ngũrwe, makĩgũrĩra andũ njohi, makĩgũrĩra andũ matumbĩ. Na ũguo nĩguo nderire andũ, ngĩmera atĩrĩrĩ, mbeca ici cia Ruto, reke njarie, Wanyambura, tondũ nĩ gũkire mbeca ici cia Ruto o rĩngĩ, nĩ ndamwĩra andũ a nyũmba itũ, nĩ mbeca nume ciĩna thakame ya Gen Z. Namba igĩrĩ, mbeca icio nĩ cia kũgũra ndawa, bandage na GV. We ũroya mbeca ciagĩrĩirwo nĩ kũgũra GV ya gũthondeka andũ thibitarĩ, nĩcio ũroya. Na ngĩmera muoe, no ngĩmwĩra mbeca icio rĩ, ndũgatukanie na ciaku. Mbeca icio rĩ, ndũgatware mwana cukuru nĩ nũme. Mbeca icio rĩ, ndũkagũre mbũri. Mbeca icio rĩ, na kanua tautau kana ũrĩhe cairoko. Na ndĩrakenire mũno Mũrang'a, tondũ andũ a Mũrang'a rĩ, reke ngwĩra, Wanyambura, maraheirwo mũndũ ikũmi ikũmi, mainũka rĩ, mbeca icio cinakinya mũciĩ, macairoko nĩo makenete, tondũ Mũrang'a maheirwo mirioni 60, mirioni ta 20 rĩ, marahũthĩra kũrĩha mathirĩ ma cairoko. Rĩu cairoko nĩ iranyandĩkĩre message ikenete mũno. No ona andũ aitũ, mũtigakĩoe thirĩ ũngĩ, tondũ ndiũĩ rĩrĩa mũgagĩtwo rĩngĩ. Ta rĩu andũ aya me gũkũ a gũkũ gwitũ rĩ, Nĩ marathiũrũrũkire iranaiyo, mathiũrũrũka iranaiyo rĩ, maroya video. Ũngĩkona mũtongoria wothe Gĩkũyũ-inĩ ũramwarĩria Gĩthweri, nĩ video aroya gũtũmĩra Ruto, tondũ ũrakwarĩria Gĩthweri na wĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu wone gũkũ senator, MP mararĩ gũkũ magĩthiũrũrũka, ukaigua magĩkwarĩria, we unasema ni tutame Ruto arudi tena, Ruto anafanya kazi. Ĩyo nĩ video ĩroya gũtũmĩra Ruto, tondũ nĩ ĩrutaga mbeca kwa Ruto. Rĩu kũruta mbeca andũ aya rĩu ndangĩneana ũguo, no nginya ũrute mbeca. Rĩu rĩ, ũguo marathiũrũrũkire rĩ, mbeca nĩ ciumire ũmũthĩ, ciringi milioni iko. Rũciũ thaa 3 he mũkawa wĩ harĩa Karatina wĩtagwo Triple Dreams, nĩho mbeca andũ ikaheanĩrwo. Koguo mũndũ wothe wĩ kaunti ĩno ũraigua nĩ akwenda kũrũma kanyamũ ka Ruto, tondũ mwakĩmũthurire na gũtirĩ kĩndũ amũheire, kaĩ atongoria anyu nĩ hĩndĩ makarehe mbeca cia Ruto hau Karatina thaa 3 ĩ, mũthiĩ muoe mbeca. No mbeca icio muoya rĩ, mũrĩ o Karatina, mũtigatware mĩciĩ. Mbeca icio mũrĩre o kũu Karatina. Rĩu rĩ, mbeca ici nĩ igĩcio ikĩrĩ nyingĩ mũno mũno mũno, wa Nyambura, na nĩ wega ũreke njuge mbeca ici nĩ nyingĩ mũno mũno mũno. No niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ meke ũrĩa gwekirwo Kipipiri. Mbeca mũrĩe, mũtikendie ngoro cianyu, mũtikendie ũrigithathi wanyu, mũtikendie rũrĩrĩ mbeca. No tondũ mbeca ici nĩ kũiywo ciyĩtwo rĩ, na mũici ũyũ ũiyĩte ona kũmũnengera no akũrĩa na ici arĩa angĩ rĩ, ona inyuĩ rĩai mũtingĩthũa. Ona mwamũheire kura gũtarĩ kĩndũ amũhete, nĩ kũrĩ mũrĩha aramũrĩha gĩthurano kĩrĩa mwamũthurire. No mũtigetĩkĩre kwendia kura cianyu. Your Excellency, ndingĩenda tũtirihe tũtarĩtie ũhoro wa nominations cia DCP na kĩama kĩrĩa ũroiga nĩkĩo rĩu mũthingi wa kũhũranĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Kwĩna ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte kĩwagagu kĩrĩa kĩrigicĩirie kĩrĩma na kĩama kĩa DCP, tondũ nĩ ũthiĩte mĩcemanio-inĩ mĩingĩ, nĩ ũthiĩte kũndũ gũtiganĩte, na nĩ ũraruta mĩario ĩrahana tarĩ kũ endorse amwe a andũ arĩa marenda iturwa. Nĩ ũraumagario nĩ atongoria amwe arĩa me iturwa-inĩ, na nĩ maronekana ta marenda gũtetera iturwa iria menacio na makahũthĩra kĩama kĩa DCP. Nĩ gũgakorwo na waragania na nĩguo ya legit andũ makona ciama icio ũrauga nĩ tũkũnia rĩ, ciaya gũkorwo cirĩ rĩũrĩro rĩao hĩndĩ ya 2027, na nĩcio ũraruma kahinda-inĩ gaka. Wanyambura, kĩama kĩa DCP nĩ kĩama kĩa democracy, na gũtirĩ mũndũ niĩ ndĩ nake preferred. Tũgakorwo na free and fair nomination, na mũndũ wothe nĩ akagĩa kanya ga kũhũranĩra tigiti wa DCP, na nĩ ngũ invest mĩbango na mbeca na everything kũ make sure kũrĩa tigiti icio ũkahũranĩrwo gũkũ kĩrĩma-inĩ, Nairobi na Maathai-inĩ na kũrĩa kũngĩ, tũgakorwo na uge mũnene nĩ twagĩa free and fair nomination. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ othe me free kũhũranĩra tigiti ũcio, na niĩ ndirĩ ndĩna mũndũ onake preferred. Na marĩkia kũhũranĩra tigiti, gĩthurano gĩgathirĩra hau. Wĩra ũrĩa magatigwo naguo wa kũruta nĩ voter turnout, kũhakikisha andũ akũrũ nĩ mathiĩ gũikia kura, anake nĩ magĩrwo borithi mathiĩ maikie kura, nĩgetha tũingate Ruto. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ ngaruta wa kũmekĩra campaign, na nĩ moĩ nĩ njĩkaga campaign na nĩ njĩkagĩra andũ campaign. No njuge atĩrĩrĩ, Wanyambura, rĩrĩa mbara yanenehire ya rũrĩrĩ, Ruto akĩng'ethera rũrĩrĩ rũrũ, akĩgũra andũ othe, magavana makĩgũrwo, maseneta makĩgũrwo, ma MP makĩgũrwo, ma MCA nĩo twatigirwo nao, na bunge thigari cia rũrĩrĩ ndatigirwo na thigari 15. Ruto oĩ atĩ nĩ anyingata rĩ, nĩ anina rũrĩrĩ completely na nĩ wathira. Na niĩ ngũcoka gũkũ mũciĩ ndĩthikĩre ũguo, ndĩnyite haha, ndĩre ngue nĩ depression nĩ ũndũ wa kũrutwo gĩtĩ, anine rũrĩrĩ tondũ nĩguo abangĩte. No nayo mbegũ ya Ngai ndĩũmaga. Mbegũ ĩyo oragaga rĩu nĩ yamerire na ĩkĩmera na njĩra nene. Hinya ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ deputy president Kenya tiguo rĩu ndĩ naguo. Ndĩ na uge mũnene, na nĩ favor ya Ngai na favor ya andũ aitũ. Rĩu rĩ, Abotige, rĩu hau, rĩ, hau, Your Excellency, uge mũnene, kiuga gĩaku nĩ kĩnene, na o ũrĩa wĩ mũnene, kĩrĩkanĩro wĩ nakĩo hau ĩ kiugaga noguo wĩna ũigĩrĩrĩki mũnene, na ũigĩrĩrĩki ũcio mũnene rĩ, nĩguo andũ mararigwo nĩguo wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ kũ disparage amwe a atongoria, kana nĩguo wagĩrĩire kũhũthĩra gũcokanĩrĩria no andũ no hamwe. Nginya njĩre andũ aitũ harĩa ũgwati ũrĩ. Ta rĩu Ta rĩu ũngĩona mũndũ rĩrĩa nĩ akũgwa irima rĩ, ndũngĩaga kũmwĩra hau hena irima. No nginya njĩre andũ aitũ memenyerere akunyanĩri a rũrĩrĩ, tondũ acio nĩ ũthũ ya rũrĩrĩ. Rĩu rĩ, niĩ Wanyambura rĩ, rũrĩrĩ rũrũ tige nĩ kwĩrutĩra na ngoro yakwa yothe na indo ciakwa, hũrĩtwo mbara nginya ya mwĩrĩ ndĩ mũru, ngenda kũragwo, ngiuma airport ndendaga kũragwo na mahiga, no niĩ ngiuga nĩ ngwĩrutĩra. Honokie rũrĩrĩ rũrũ. Ndenda gũkuĩra ho nguĩre ho, ndenda gũthĩnĩra ho thĩnĩre ho. Niĩ ndatigirwo na thigari 15 na nĩcio njeraga nacio, na ndingĩaga kwarĩrĩria thigari icio tondũ nĩcio ndĩ nacio, na itarĩ na thigari icio niĩ wĩra ũcio ndingĩhota ndĩ nyiki. Kũrĩa Nyandarũa ndatigirwo na mwanake wĩtagwo Methu na mũtumia wĩtagwo Wanjikũ wa Mũhĩa wa kũrĩa Kĩpipiri, mũtumia wa bata mũno, na ndĩronire andũ makĩgeria marehetwo hau kuma Karaũ kũmugĩrĩria, na ndĩraigua ũru mũno tondũ mĩcemanio yakwa ti ya kuganĩrĩria. Njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa Naikuru ndatigirwo na mũtumia wĩtagwo Jane Kĩhara, Kiambu ndatigirwo na Karũngo wa Thagwa na George Koimbũri, gũkũ Kĩrĩnyaga ndatigirwo na Gaceri Gaitũ, ngĩtigwo na Mũrango na kamwana getagwo Mathenge MCA wa kũrĩa Baragwi, gũkũ Nyĩrĩ ngĩtigwo na Kagucia na Wandeto MP wa Tetu na speaker wa kũndũ gũgwĩtwo Nyeri County Assembly wĩtagwo Gĩchũĩ, Mũrang'a ngĩtigwo na Nyũtũ senator, ngĩtigwo na Mũrĩu, ngĩtigwo na Mũnyoro, Nairobi ngĩtigwo na Gakuya na mũndũ wĩtagwo Major Dong, gũkũ Laikipia ngĩtigwo na senator Kenyua na kairĩtu getagwo Kate wa Rũgũrũ, kũndũ gũgwĩtwo Embu ngĩtigwo na mwanake wĩtagwo Mũkũnji, nayo Meru ĩkanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mithika Linturi. Andũ acio rĩ, ndiũĩ kana gwĩ kaunti ndatigwo na ĩmwe, na kũndũ gũgwĩtwo Kajiado ndĩna mwanake wĩtagwo Ngogoyo na nĩwe ũnyitĩrĩire rũrĩrĩ Maathai-inĩ, na senator wĩtagwo Seki mwega mũno twendete mũno, wendete nyũmba ĩno itũ, na kamwana getagwo Parashina. Rĩu rĩ, thigari icio rĩ, nĩkĩ kĩratũma atongoria no arĩa no aingĩ andũ makorwo acio rĩ, nĩ andũ arĩa acio nĩ right arĩa now rĩ, andũ acio right now rĩ, nĩo ndĩ nao manyitĩrĩire rũrĩrĩ. Rĩu rũrĩ mũrenda njere ndĩrĩ nyiki, rĩu mwana ũmwe ti ndĩrĩ wa Nyambura, na gũtirĩ mũndũ ũngĩigua ũru niĩ ngĩcera na andũ acio, tondũ rĩrĩ, andũ acio maheirwo mirioni 10 nĩ Ruto manjingate makĩrega, nĩ andũ merutĩire. MP acio a Gaceri rĩ, mageririe gũticwo nĩ Ruto akĩmera nĩ akũmoha makĩrega. Niĩ ndĩ nyiki ũguo Rigathi wa Gachagua okorwo ndirĩ na andũ acio rĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ, tondũ nĩ hotete kũgirĩrĩria Ruto biũ arũnine harĩa ũrĩa arendaga rĩ, na thiũrũrũkĩirio nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ makĩria 100 arĩa mena Ruto rĩ, andũ aya 15 nĩo mandeithĩtie kũnyitĩrĩra rũrĩrĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ, niĩ ndirauga atĩ no nginya magathurwo, no ndĩrauga atĩrĩrĩ, kahinda gaka mĩaka ĩno mbere tũthiĩte gĩthurano rĩ, thigari iria ndĩ nacio cia kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ William Ruto rĩ, arĩa marandeithĩrĩria nĩ atongoria acio ndagweta. Rĩu rĩ, niĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, niĩ Rigathi wa Gachagua to nginya athurwo president. Andũ a Kenya andũ a nyũmba ĩno mangĩona njagĩrĩire rĩ, na Kenya ĩtĩkĩre rĩ, niĩ nĩndĩrutĩire, na wanjũria ũrĩa ngwĩka nĩngũkwĩra. No nyũmba ĩno itũ rĩ, nĩgetha ĩrũgame rĩ, yume irima rĩrĩa rĩrĩ na ndĩkene kũrĩa irima rĩrĩ rĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩkae gũkarĩra ũrĩa ĩrarĩra rĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩkaninwo nĩ Ruto kana mũndũ ũngĩ ũgoka rĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩkanakorwo mũtino irio yerĩ rĩ, ndahoya andũ a nyũmba ĩno itũ ndĩnyihĩtie na gĩtĩo kĩnene macarie thigari 100 cia rũrĩrĩ cia kũgitĩra nyũmba ĩno itũ ndĩkanone thĩna. Na ndĩrenda mahe mangĩtĩkĩra na kĩama kĩa DCP gavana 14 na kĩama kĩa DCP thigari cia rũrĩrĩ. Andũ ndingĩũria kĩũria ndĩmorie atĩrĩrĩ, andũ aitũ maragwa kĩrũbara nĩkĩ? Makanjokeria mahe seneta 14, mahe ambunge 78 na MCA 416. Niĩ andũ a nyũmba ĩno itũ ngwenda kũmwĩra ũũ, mweri 21 mweri wa 9 mwaka wa 2025, niĩ ndamwĩra ũũ, mũngĩhe thigari icio ciĩ rungu rwakwa, rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwarũgama. Ĩyo nĩyo ngo ya rũrĩrĩ, nĩguo mwĩgito wa rũrĩrĩ, na nyũmba ĩno itũ ĩngĩkorwo na thĩna, mũhete thigari icio mũkanjũria kĩũria. Rĩu niĩ ndauga atĩrĩrĩ, mũndũ mũgĩ aikagia maitho na kabere. Wanyambura Mũgĩkũyũ augaga mwĩgito ti guoya. Gũcaria thigari cia rũrĩrĩ, can you imagine Wanyambura angĩkorwo nĩ hotete kũrũgamia Ruto ndakanine rũrĩrĩ ndĩ na thigari 15 peke yake, 15 only 15, ngamũrũgamia ũguo ndĩrathiĩ thoro yaranjia kũnora, thigari 15 ngamũrũgamia, aria ngamũcokeria, aria agacokerio nĩ Methu, aria agacokerio nĩ Karũngo wa Thang'wa. Angĩkorwo nĩ tũhotete kũrũgamia Ruto ndakanine rũrĩrĩ ndĩ na thigari 15, ndingĩheo thigari icio ndahoya rũrĩrĩ, tũngĩona maendeleo, twakĩrwo Bara twakĩrwo maĩ, biacara citũ igacĩre, andũ aitũ magĩe na security, rũrĩrĩ rwitũ thereme, andũ aitũ matonge, andũ aitũ marute wĩra, na andũ aitũ matikananyitwo mĩgwate, andũ aitũ matikonoragwo. Rĩu niĩ ihoya rĩakwa ndahoya rũrĩrĩ no ndĩmere thigari icio 15 niĩ njokerie ciana icio ngatho. Kairĩtu kau getagwo Gaceri ga Kĩrĩnyaga nĩ ka mĩaka 29 wa Nyambura. Itanathiĩ rũraya, Ruto akĩhĩtĩra nyũmba ĩno itũ mena Kĩmani wa Ichung'wa, ciana citũ ikĩnyitwo igĩtwarwo igoti rĩa terrorism kũrĩa Kahawa, ciakwo mĩaka 50, ciohwo mĩaka 50, gũtirĩ ũndũ ciĩkĩte. Kairĩtu kau ndagatigĩra wĩra, ngĩkera Gaceri, hakikisha ciana citũ ikinohwo nĩ ciainũka. Magathire igoti-inĩ, gakĩũngania ciringi mirioni 5, gakĩcaria mawakiri ma rũrĩrĩ na arĩa angĩ na Kalonzo. Ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩokire igoti gũtetera andũ acio. Ciana icio citũ ciothe ikĩinũka. Ũcio nĩguo wĩra wa rũrĩrĩ. Na niĩ ngauga atĩrĩrĩ, wa Nyambura, niĩ ona ndingĩaga gwĩka ũndũ mũnene rĩ, ona ndingĩaga gwĩka ũndũ ũngĩ, niĩ nĩ nderete ciana cia rũrĩrĩ atongoria, ngarera Methu, ngarera Karongo, ngarera Nyutu, ngarera Mũrango, ngarera Gaceri, ngarera Ngogoyo, ngarera Mũrĩu, ngarera Mũnyoro, ngarera Kagucia, ngarera ũ. Niĩ rũrĩrĩ rũrũ right now, niĩ ndĩ mũtongoria ũretĩĩa mũno atĩ ũmũthĩ ũyũ na itarĩ kuo rĩ, nyũmba ĩno itũ rĩ ĩna atongoria mangĩrũgamĩrĩra rũrĩrĩ rwitũ na tũtikone thĩna. Good. Tondũ Karo aranjĩra tũtirihe, ndĩrenda tũtirihe na kĩũria gĩkĩ. Rĩrĩa warĩ mũnini wa president rĩ, nĩ wathaithaga rũrĩrĩ rũkũnyite mbaru tondũ nĩwe warĩ the senior most officer in government gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Ũmũthĩ rĩ, the senior most government officer kuma gĩtarũ-inĩ gitũ etagwo Professor Abraham Kithure Kindiki. Nĩ tondũ wa mĩaka ĩno ĩrĩ ĩ haha mbere, nĩ twagĩrĩire kũmũnyita mbaru nĩgetha agĩthiĩ kũhũra thũgũrĩ nginya thirikari na President William Ruto rĩ, akonekana nĩoka na koritũ ciaku rĩ, ciaku nĩ tũgacicira 2027, no tondũ twĩna mĩaka 2 rĩ, tũhe Professor Kithure Kindiki ũnyiti wa mbaru ũrĩa we wendaga rĩrĩa warĩ gĩturwa-inĩ kĩu. Kanyambura, oi oi, Pentagon ĩrĩa ĩrathondekirwo ya kũng'ethera rũrĩrĩ na kũrũnina rĩ, ithe ndaikaraga hau harĩa tũracirĩrwo nĩ ndware, nĩ Raila, nĩ Ruto ũrĩa tũkũninwo. Ũcio nĩwe ũranjĩra ndĩmũnyite mbaru? Nĩwe wandĩkaga minĩti ũrĩa rũrĩrĩ rũkũninwo? Wa Nyambura, mũndũ ũrĩa mbeca cia SHA iria andũ magĩrĩirwo nĩ kũgũrĩrwo ndawa aranengerwo na makũnia akahake andũ, ũcio nĩ ũrenda rũrĩrĩ rũnyitĩrĩre? Mũndũ ũcio ithe tu warũgamĩrĩre Gen Z ikĩũragwo, minister wa interior, ciana ici ciũragirwo ciothe cia rũrĩrĩ rĩ, minister wa interior rĩu thakame ĩrĩa akuĩte ya ciana citũ mena Ruto ĩngĩthambio nũ? Wa Nyambura, kaĩ ũkwenda kũndakaria hwainĩ? Please, my brother. Reke tũtirihĩre hau. My brother. Reke tũtirihĩre hau. Njũria ũrĩa ngwĩka ndĩ president, ngwĩre rĩu. Njũria. Gĩthaa. Ĩĩ, no nginya ũnjũrie. Gĩthaa gĩatũhĩngĩca. Reke ngwĩre ndagĩka 3. Ngĩkũririe. Ndagĩka 3. Ngĩkũririe wahũra cenga. Wa mbere, pending bills, mũndũ wothe ũrutĩte wĩra wa thirikari Rigathi wa Gachagua atuĩka president, nĩyo tũkamba kũrĩha. Namba 2, housing levy nĩ tũkamĩkanja, nyũmba icio tũnengere county, andũ macokerio mbeca ciao. Namba 3, nĩ tũgacokia NHIF ũrĩa yatũraga tene, tũmĩthondeke, andũ mathondekwo. Namba 3, namba 4, gĩthomo, nĩ tũgacokia HELB, ũrĩa ciana citũ cia university ciaheagwo mbeca igathoma, na tũtikanjia project njerũ. Project citũ ciothe iria cianjĩrĩirio nĩ Uhuru wa Kenyatta na iria irathiĩ na mbere ciambe ciĩke atĩa? Irĩke. Na of course gũtirĩ ciana ikanyitwo mĩgwate, gũtirĩ ciana ikoragwo, gũtirĩ ciana ikarathwo magũrũ kana kĩongo, na maũndũ maya tũrona rĩ, tũtikona. Ta rĩu rĩ, he kamwana ka haihwagi getagwo ka Wanjikũ karahũrirwo thimũ nĩ mũhecimiwa, karerwo atĩrĩ, wenda twakuona na ngobia ya one term nĩ ũkuona. Kamwana kau nĩ karanyitirwo mĩgwate, rĩu nĩ thikũ 2 gatirĩ karoneka. Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, borithi ya Karatina, kana kau kaga kuoneka rĩ, nĩ mũgũtwĩra kũrĩa karathire. Ĩĩ. Thank you mũno, Your Excellency, nĩ tondũ wa gũtũnyita ũgeni. Nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inoro TV, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũgeni witũ wa gĩtĩo tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginyagia kiumia twerekeire, ndĩrahanyũkio nĩ Karo wa nyina wa Besi ũrĩa tũrũgamĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ gĩthaa-inĩ kĩa mohoro tũkwamba gũikĩria, no ndũgathiĩ haraya, tũgũcoka na ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mohoro marĩa tũgũkũharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha timu nditũ ya kĩrĩrĩmbĩ kuma wa Mũnyoro Karati, na gũkũ nĩ Mathĩra, kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Murega njĩtagwo Wanjirũ na ndĩ mwendia wa indo cia thoko na cia marimari. Ndamenyeire Fahari Homes gũkũ kwa Inoro makĩgathĩrĩria mburoti ciao cia Kĩthioko na ngĩthana nao na makĩndwara site visit. Ndakenirio mũno nĩ Kĩthioko tondũ budget yarĩ ya mũhuko wakwa na ĩ hakuhĩ na barabara. Nĩndagũrire mburoti ona ndĩrenda nĩmage njũgũ na mboco nyendagie na wholesale. Ĩni njĩtagwo Benson Monana, director Fahari Homes, na ndĩ haha gũkũririkania tũrĩ na broti gũkũ mwena wa Kithioko na thogora wa ciringi 160,000. Broti ici tũkũirigĩire wega ciĩna rĩndĩ taitũ, na ũngĩenda gũciona tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcere Kamakis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes, twĩ sawa. Fahari Homes me sawa. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service, ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakũrehera Gesha Kitusuru Gardens, kilomita 25 kuma Nairobi gatagatĩ, na tũrakwenderia 2.6 million. Gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka gwa gũikara na no wake commercial, na rĩu tũgakwĩra ũngĩkorwo ndũrĩ na mbeca ciothe no ũrĩhe oro kahora, na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kangundo Road, na kuo no tũrakũrehera broti iria tũrakwenderia 600,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Thika Victor Plaza, ngoroba ya kana. Menya kũigĩrĩra no menye hakũrĩra ndũgatare mbeca ciaku ũikaire metha-inĩ kwĩna ihinda rĩngĩ rĩega kĩũmbi gĩaku. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ President William Ruto nĩ arĩkĩtie gũkinya mũciĩ-inĩ wa New York, America, mũcemanio-inĩ wa 80 wa mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya ũrũmwe wa kĩmabũrũri. President nĩ atanyĩtwo gũtetera mũtaratara wa ũheani wa ngombo cia honge cia kĩmabũrũri kũrĩ mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria marĩa marateta nĩ kũhatĩrĩrio kwa ũheani wa ngombo. Oho nĩ atanyĩtwo kũũria mabũrũri ma thĩ gũteithĩrĩria gũcokia thayũ mabũrũri-inĩ ma Sudan, Sudan ya mũhuro, Somali na Congo oro hamwe na Haiti. Akenya nĩ marakarĩtio nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen ya kuga hatirĩ na thĩna maabithaa a borithi gwĩtia mbeca maguta kuma kũrĩ mũingĩ rĩrĩa kwagĩa na ũgwati na mũingĩ nĩ ũramabatara. Mũingĩ ugĩte mĩario ya Murkomen nĩ ya kũimithia thirikari ya President William Ruto gĩtĩo na nĩ njĩra ya kũhe borithi rũtha rwa gwĩtia mahaki mahithanĩtio na ũtungata. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrahũrana na ungumania. Njenga wa Wambui no tũharĩrie riboti ĩyo. Is it news that mafuta ya police for the longest inaisha before the end of the month? It's public knowledge. The allocation we give our police officers ni 450 liters. Alafu polisi akisema mafuta imeisha unaita yeye corrupt. Tuache ujinga. Cha watu ambao ningependa. Nĩ mĩario ya minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen akiuga hatirĩ thĩna maabithaa borithi gwĩtia mũingĩ mbeca cia maguta ma ngari, agĩthiĩ na mbere na kwĩrwo makeni ndekũmiugũkwo amu ti hĩndĩ mambia gwĩtia mbeca icio. Wanaona wengine hapa wanaandika kwa gazeti ati Murkomen is encouraging corruption by saying support police officers mwekee mafuta kwa gari zao. Kwani hiyo ni story. Nikawa some of these watu wanaandika magazeti, they have never interacted with police officers. Nĩ ciugo irarakĩte a Kenya makiuga nĩ gĩconoko kĩnene mũnene wa rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo maabithaa borithi kũria anini ake metie mahaki na kiugo maguta rĩrĩ mũingĩ ũrathiĩ na mbere na gũtinio magoti ma igũrũ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya borithi. Enda kwĩra Murkomen atĩrĩrĩ na thirikari ĩyo nĩ kũhingũrĩra corruption tondũ tũtingĩtĩkĩra tũrĩ arĩhi a ikodi. Ithuĩ nĩ tũrehaga kodi, nĩ tũrehaga mbia cia kũrũgamĩrĩra maũndũ ma andũ a Kenya. Mũrũ wa Komen rĩ, wathani ũrĩa twarĩ naguo hau mbere gũtirĩ hĩndĩ mwananchi arĩekĩra ngari ya borithi maguta, no borithi nĩ aici matwĩraga twĩkĩre ngari ciao maguta na maguta nĩ mahetwo nĩ thirikari. Angĩkorwo thirikari ndĩrahota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta rĩ, tutikĩmĩeherie twĩkĩre thirikari ĩrĩa ĩkũhota gwĩkĩra ngari cia borithi maguta. Oho morĩtie Murkomen atarĩrie wega nĩ mbeca cigana magĩrĩirwo kũruta na arĩa matarĩ marĩkaga atĩa rĩrĩa marabatara ũtungata kuma kũrĩ maabithaa borithi no ngari ciao ikorwo itarĩ maguta. Mheshimiwa Murkomen maũndũ macio arenda gũthondeka nĩ maũndũ ma kũingĩria corruption na gwetha mbia na njĩra ĩtagĩrĩire. To rĩu nĩ twerwo thigari tũcoke kũmahe kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa maguta rĩ tũrĩkaga atĩa? Hau tũkona thirikari nĩ ĩratũhota na nĩ wega thirikari ĩingĩrĩre ĩtweherie ũhoro ũcio. Oho maugĩte thirikari nĩ ĩrabatara gũtarĩrio ũrĩa ĩrahũthĩra magoti marĩa mahinyĩrĩirie mũingĩ amu nĩ ta kuga ngari cia maabithaa borithi itirerĩgĩrĩrwo gũkorwo na maguta ica ikuhĩ. Nĩ tũĩ ministry nĩ maheagwo budget na nĩ tũĩ gũtirĩ wabici Kenya ĩtaheagwo budget, nginya wabici ya governor, wabici ministry ciothe. Ti rĩu tũrutaga nĩ rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩheana maguta kũrĩ thigari na rĩkamahe kinya mĩcara. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Ciria iria ndĩratũmĩrwo nĩ atĩ ĩnake mũkenya ũrĩa ũtarĩ na mbia cia kũneana cia maguta. Haya, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria thayũ na ũiguano thengia moritũ maingĩ marĩa magũmĩire bũrũri ta kuongerereka gwa thogora wa mũtũrĩre, ũteti wa njutakano gatagatĩ ka maingĩ. Rĩrĩ nĩ ihoya rĩikĩtio nĩ atongoria matiganĩte mwena wa Laikipia ya ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa thayũ. Tũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Leo tumekusanyika kwa sababu ya amani. Rĩrĩ mũingĩ wa gũkũ bũrũri nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa thayũ, atongoria a ikundi itiganĩte maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ makoretwo magĩcangĩra wagi wa thayũ mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ ona bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie mũingĩ gũthingata thayũ na kũhĩmbĩria mĩario ithenya-inĩ rĩa kũhũthĩra njĩra ingĩ iria ingĩcũngĩrĩra ngũĩ ona kana njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ. Marĩtie marĩ mwena wa Ndurumo Rũmuruti thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ kũrĩa morĩtie ona ateti gwĩthemana na mĩario ĩngĩcũgĩra ngũĩ na makĩria rĩrĩ ũteti wa ciama cia kĩũteti cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Harĩ ihoto cia ũmũndũ gũtĩĩa andũ arĩa angĩ, gũtĩĩa mũndũ ta mũndũ, ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũtũmaga ihoto ici ingĩ ciothe cikorwo cikĩheo kipaumbele. Arĩmi na andũ a mahiũ kwĩna gathĩna keho na nĩ kagĩrĩ kwarĩrio nĩ thirikari matigakire tondũ ta wiki ĩrahĩtũkire mĩgũnda ya arĩmi nĩ ĩrarĩirwo nĩ ng'ombe cia arĩithia. Hĩndĩ ĩrĩa kũraumĩra ũndũ ta rĩngĩ nĩ gũthirwo mĩcemanio, ũgakora andũ marathiĩ mĩcemanio makambĩrĩria kwaria mĩario mĩritũ. Ithuothe tũtirĩ a kĩama kĩmwe. Ngiribota Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kũngĩ nakuo ahũranĩri a ihoto gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ikundi cia gĩithĩramu nĩ citethetie kwagagio gwa bũrũri wa Palestine makĩorota bũrũri wa Israel nĩ kũnyamaria mũingĩ na atongoria a Palestine. Marekereriei marekereriei kuma rũĩ nginyagia iria-inĩ, Palestine nĩ megũkorwo marĩ arekererie. Nĩrĩo ihoya rĩa ikundi ngũrani iria ciyumĩrĩtie mũrũrũngano-inĩ wa thayũ magĩtia ũnyitanĩri wa gũtethereria bũrũri wa Palestine ũrĩa ũgũmĩirwo nĩ mbara gwa kahinda gatanyihĩire mĩaka 2. Twoka haha kũhanda mĩtĩ na kũrũgama na andũ aitũ arĩa me kũrĩa Palestine arĩa moragĩtwo na no maroragwo nginya ũmũthĩ, to stand with them, na kĩrĩa tũrenda no gũcangithia mbeca cia kũmateithia tondũ wa maũndũ ma irio na hospital funds, and that is all. Maroria mabũrũri na mũingĩ wa thĩ kũheana ũteithio wao ũtwarwo Palestine kuona mbara ĩno nĩ ĩcũngĩrĩirie ng'aragu, ikuũ na andũ kũhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Na tutazidisha sisi, tutasimama na ndugu zetu ambao kwamba wako Palestine. Hii leo tumeanza na bado inshallah tutajiandaa kusimama na ndugu zetu ambao kwamba wako Gaza. Nĩ morotete mabũrũri ma Amerika makiuga nĩmo marakĩrĩria mbara ĩno na kũhe bũrũri wa Israel mayo ma gũtharĩkĩra bũrũri wa Palestine. Ikundi ici ciracangithia ũteithio wa mbeca kũhetũkĩra kwendia mĩũngũrwa ya kũhanda gũkũ bũrũri-inĩ, mbeca iria matanyĩte kũheana cirĩ ũteithio Palestine. We thank all the people of all over the world, from Australia to Alaska, from Europe to South America, who have stood firm on the base of humanity. We call them to continue until we see the freedom of the people of Palestine. Free, free Palestine! Free, free Palestine! From the river to the sea! Magĩtanya gũgacokereria mĩhang'o ĩno tarĩki 12 mweri ũkĩte, itanya rĩao rĩrĩ gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ mbara ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruya. Nĩ ngatho Ngaruya. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mĩhang'o ya ũkui na ũkinyanĩria rĩu nĩ ĩtanyĩtio kũhũtha itũũra-inĩ rĩa Thindigua gũthiĩ highway thutha wa barabara ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra macio ya kilomita 1.5 kwanjia gwĩkĩrwo rami. Nĩ waki ũrĩa ũkenereirwo nĩ aikari makiuga nĩ bara makundĩtie ruo na rĩu mĩthiĩre yao nĩ kũhũtha. Hĩndĩ ya kũrugũria waki wa bara ĩno, mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua augĩte ĩgũtũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 99. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ waki wa bara ya kuma Thindigua gũthiĩ thukuru-inĩ wa Rauret nginyagia highway wambĩkĩtwo gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni, aikari rĩu nĩmendekithĩtie makorwo makĩheo mĩeke ya mbere ya mawĩra. Tunatengenezea tupatie contract ya kusaidia kazi ya mkono vijana wako. Hii barabara yenye watu wanatumia hii ya Thindigua, hii Kiambu road hata ya Thindigua ni yetu bado, tupatie kazi ya kufagia na tutaifagia vizuri. Hata nikwambie itakuwa na ng'ara mbaya. Kijengwa mnakuja na watu mmejaza kwa lori, mpe hawa vijana kazi wafanye kazi. Mainjinia kuma rũhonge-inĩ rwa waki wa bara cia matũra kura makĩrĩra aikari atĩ gĩikaro gĩa bara ĩrĩa makũmakĩra nĩ gĩa gũtũra. Barana kwetu, some of us, if we can be able to compromise in some of the things. This one we said with a good humility offer, and you can be able to counter check us. The road we shall do, it shall be in a durable state. Hĩndĩ ya kũrugũria waki ũyũ, mũmbunge wa Kiambu taũni Waithaka Machua augĩte atĩ waki wa bara ĩno ya ũraihu wa kilomita 1.5 ũgũtũmĩra mũigana wa ciringi mirioni 99. Tũrera na hinya mũno kuona atĩ mbeca iria tũrarĩha tax no ũndũ wa andũ a gũkũ Kiambu na andũ a Kenya tukorwo tukĩcihũthĩra wega. Na rĩu maũndũ maya mũrona tũgĩaka barabara ta ici, mau nĩmo maũndũ mamwe ma kũhũthĩra mbeca wega, tondũ andũ a gũkũ nĩmakoretwo makĩgĩa na thĩna mũingĩ mũno wa mũtũrĩre wa nĩ ũndũ wa barabara ici korwo ciĩ na rũkũngũ. No rĩu nĩtũĩ na ithuĩ tũkĩrĩ kuo na nĩtũreka kĩndũ gĩtagwo lobbying. Ihinda-inĩ rĩu augĩte atĩ waki wa bara nene ya Kiambu gũthiĩ Ndumberi ũkirie kwanjia ũgĩtũmĩra mũigana wa ciringi birioni 23. Gĩcoke gĩtuĩka atĩ nĩ gũthondekwo, no gũthondekwo nĩ andũ metagwo kura, na nĩ ya 23 billion Kenya shillings, na ĩkuma harĩa Ndumberi handũ hetagwo Mũhathĩ ithiĩ nginya Muthaiga, ĩcoke yume Muthaiga ithiĩ handũ kũrĩa Ngara. Na barabara ĩyo tũkĩheo nĩguo ĩtuĩke feasible na ũndũ wa economics of scale, na nĩguo make sure atĩ nĩ yahingia the intentions of the highway, no mũhaka ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo spur roads. Spur roads cikoragwo barabara cigirĩte matũra. Ta rĩu gũkũ Thĩndĩgwa kwĩna kilomita ta 3 4 tũgũkorwo tũkĩhoya thirikari nene, tũhoe andũ a kura tũthondeke ũhoro ũcio, tũcoke nakuo kũrĩa Ndumberi nakuo tũhoe kilomita ta 5 ũguo, tũingĩre kũu thĩiniĩ tũthondeke mabarabara icio ciothe ciĩkĩrwo rami. Ngiriboteri Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ceceni ya redio ya Muga FM ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 20 ya ũmemerekia kũrĩ ndũmĩrĩri nene ya ũkũngũĩri-inĩ ũyũ yuma kũregana na ciĩko cia ũhahami na mbara iria itũngagia athuri na atumia. Amemerekia makĩnyitanĩra na aikari a kaunti ya Meru nĩ matabanĩtie ihenya rĩa kũhũrana na mbara ici na kũhinyĩrĩria bata wa ũgima mwega wa meciria. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaroya nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Makinyitanĩra na amemerekia a Meru University-inĩ ya Meru, ceceni ya redio ya Muga FM nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 20 ya ũmemerekia gũkũ magĩtabania ihenya rĩa kũregana na ciĩko cia ciana nini kuoha nda tene hamwe na ciĩko cia ũhahami na mbara iria ihutagia athuri na atumia. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa ũgima mwega wa meciria, mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe honge ngũrani arĩ hamwe na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ. We have discovered that Meru is ranked fifth in terms of teenage pregnancies, the cases of sexual and gender-based violence, in terms of defilement, in terms of rape, in terms of wife battering, in terms of men battering, in the cases of female genital mutilation, Meru is above the national average. So please, we are calling on the judiciary to fast-track these cases so that justice is served, so that the pain of the victims are also eaten. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa redio ĩno Mũkĩri Kasimba augĩte ũnyitanĩri wa honge ngũrani mbara-inĩ ĩno nĩ ũkũhũra njeki matanya mao. Amemerekia no meranĩire kũnyita itemi kũgirĩrĩria arĩa maracacia mbara ici na ciĩko cia ũhahami matũra-inĩ. Tutaendelea kuleta haya maneno ama masuala yanayohusu SGBV kwa sababu Muga ama Wameru wameangaziwa kuwa na watano ama tumekuwa namba 5 katika hii SGBV kulingana na utafiti. Kwa hivyo tumejua ama tumeona ni vizuri tuweze kuja hapa Ndiposa tu support hii initiative ambayo ni ya maana sana, tuweze kupigana na maneno ambayo yanarudisha community yetu nyuma. Pia tumeweza kuwa na wakati wa kusherehekea wa 20th anniversary na mashabiki wetu katika hata hii campaign. Asante kwa Royal Media Services na management kwa kutushika mkono hata mkatuwezesha tukaja hapa. Mihango eno itanyitwo gutwarithio na mbere gwa kahinda ka mwaka umwe na itanya ria kuhatura aria mahutitio ni mbara ici. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Francis Ngaruya. Tukiingira iharo citũ nĩ atĩ timu ya ateng'eri 36 arĩa makarũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ mwena wa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrĩkĩtie kuuma timu ĩyo ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte gũgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo ma kaunti ya Nyandarua marĩa marahanĩkĩire kĩharo kĩa Ol Kalou Arboretum Nyandarua mũthenya-inĩ wa Jumamothi. Simon Ngure nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Ol Kalou Arboretum taũni-inĩ ya Ol Kalou nĩkuo ateng'eri kĩhĩi mareyumĩrĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ ma gũtua ng'ongo marĩa marateithĩrĩirie kũmba timu ya ateng'eri arĩa makarũgamĩrĩra kaunti ya Nyandarua mahenya-inĩ ma gĩkĩro gĩa gatagatĩ marĩa makahanĩka mweri 27 mweri ũyũ mwena wa Kĩrũgũya Kĩrĩnyaga. Shadrack Kimengich kuma Oljororok niwe ũrahotanire ihenya rĩa kilomita 10 mwena wa arũme, gũkũ Florence Wachira kuma Ndaragwa akĩhotana mwena wa airĩtu. Florence akiuga arongoreirie gũtuĩka njoru ya gĩkĩro gĩa kĩmabũrũri. My dream is to become an international athlete, so I have to focus with my dream, train hard and smart. For now, niko individual, sina coach, but I follow the program yenye tu tutapewa. Abithaa munene ruhonge-inĩ rwa mathako na ũrũmbũiya wa mbeũ njĩthĩ Nyandarua nĩwe Edward Kigo augĩte mahenya mau mararĩ ma gũkũria taranda na gũkũngũĩra ateng'eri atatũ a kaunti ya Nyandarua na arĩa maranyita itemi mahenya-inĩ ma thĩ marĩa matirihirwo ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo, Japan. Twĩ haha tũgĩkũngũĩra kana tũkĩrehe ihenya rĩrĩ rĩa cross country mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tuone atĩ nĩ twakorwo na ateng'eri a kaunti itũ ya Nyandarua arĩa kuma haha megũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kĩrũgũya kũrĩa Kĩrĩnyaga for regional competitions. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ AK rũhonge rwa Nyandarua Francis Kamau augĩte muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra kaunti ya Nyandarua nĩ yathiĩ na mbere gũtongoria mathako-inĩ ma mahenya gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Nyandarua nĩyo inyitagĩrĩra Central Region harĩ mathako ma ihenya tondũ kuma rĩu haha arĩa tũgũthura mathiĩ region 80% nĩo maingĩraga timu ya region. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Team ya Nairobi United ĩraumire draw ya bao 2-2 na team ya NEC ya Uganda harĩ ngucanio ya gwetha tigiti wa kũingĩra ngucanio-inĩ cia ikundi harĩ mbĩtĩka cia CAF Confederation Cup. Na Nairobi United ĩrambĩrĩirie kũgĩa ũtongoria kũhĩtũkĩra kũrĩ Enoch Machaka ndagĩka-inĩ ya 30 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, no ũtongoria ũyũ ũrakanjwo nĩ Cromwell Rwathiomi ndagĩka-inĩ ya 78 na team ya NEC ĩracoka kũgĩa ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 89 kũhĩtũkĩra mbaũ ya Paul Mwinyi Shami ũrĩa ũratigire Nairobi United ĩkĩiganana. I feel it's good for us. We were leading in first half. Second half, they came up with a set piece and they got 2 goals, a set piece and a penalty. And of course, with the resilience of our players, And the courage, of course, until the last minute we got an equalizer. And they feel the draw is good for us when we play away. But again, 2-2 draw away, I think it's good. Ngatho cia mwanya nä kå nyitanä na ithuä thä inä wa må tambå wa mohoro maitå arä othe matwandä kä ra arä othe manyitanä na ithuä matongoretio nä må ndå gwätwo MC Chapo, må ndå gwätwo Gĩthua Koineka Macharia, må ndå gwätwo Kĩgo wa Gĩcina, må ndå gwätwo Jose wa Fadhili Homes. Nä ngatho må no makä na ũramenyithia nä ũrakũngũĩra birthday yaku ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mohoro maitũ. Niĩ njĩtagwo Wakarũ wa Nyũtũ, mũtithĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ngai angĩkenda tũcemanie mũthenya wa rũciũ Inoro FM kumagia thaa 10 nginyagia thinacara. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega. Rĩrĩa twahandaga mbembe nyingĩ, the more weka population ya mbembe ithatũ ithatũ, nĩ waima ibebe rĩrĩ irio. Nĩguo. Tondũ nĩ cinyitanire, nĩ iragucania kũrĩa. Harĩa arenda ongererwo mbeca ingĩ nĩ mũnene tondũ we na ũira ũcio na JC Ng'we no akorwo we rĩu ti mũndũ mwega ona hanini. Aca niĩ ndoka nĩ mũmenire mami, niĩ ona Ngai niĩ niĩ ndiũĩ nĩkĩ wanyenda niĩ, niĩ ona gĩkĩ no ndute. Ruta. Kũruta ruta. Ndũrute. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo